Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Ĩ hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Puroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Maya nĩ maritũ, no nĩ gũkirĩrĩria, tũthĩrĩrie kĩrĩa ũnjĩtĩire. Nĩguo gatũrũme ka ũthingu. Mwathani, we nĩwe mũgai, tũtigũtũra tũrĩ ahoi. Thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ gũtũgitĩra wiki ng'ima, ũgatũmenyerera, ũgatũrĩithia. Tha cia mũtharaba igakorwo hamwe na ithuĩ, ũndũ ũyũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mũthamaki wa riri, twehotha na kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩamũra na nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũcuka, wĩtĩkĩre gũcera, ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Nake mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe arũma, ũmũkinyĩrie ũtugi waku Jehova, ũmũhingũre maitho, ũmwĩkĩre mbuguĩro, ũmũtahũkĩre Jehova ũnene waku na ũrĩa wendete we, nĩgetha mũtũrĩre wake ũcenjie na ũhone. Nacio nguraro iria ciothe mekĩrĩtwo na ironda ciothe menacio, ĩtĩkĩre gũcihonia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũndũ ũmwe njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩharĩirie kũhonia arĩa marĩ aku Jehova, na kũmeka maũndũ mega, na kũnyamarũra na kũriũcũra mũtũrĩre wao, ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ na rũciũ rwerũ Mwathani, nĩgetha irathimo ciaku iria itumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha Jehova ciĩtĩkĩre gũcuka, na nĩguo mũthamaki wĩtĩkĩre gũthamaka hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayu TV harĩa hothe ũramũkĩra kuma Kenya na kũrĩa diaspora, gacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na diaspora nĩ kuma haha Tanzania gũthiĩ ũguo nginya arĩa marĩ kũrĩa Africa yothe, Asia, continent ciothe, Europe, na ituri icio ingĩ ciothe cia thĩ. Asanteni sana arĩ kũrĩa marĩ kũrĩa Mediterranean Sea, Indian Ocean. Ĩtũ nĩ ndonire nĩ rĩkuĩte tũcigĩrĩra tũingĩ ta Madagascar, ona ga Vietnam karĩ o handũ we Karĩ handũ. Maĩ-inĩ mena Malaysia. Jakarta ĩ kũndũ kĩrĩa kũrĩa Cambodia. That is it. Ĩrĩa na an island. Tũbũrũri ta Singapore, arĩa mothe makuhĩrĩirie na harĩa maĩ-inĩ, Northern Atlantic, Southern Atlantic. Na iria rĩu ndonire no rĩmwe, no rĩtwa rĩthiaga rĩgĩcenjagia. No rĩtwa rĩthiaga rĩcenjagia. rĩnyitanĩte. Rĩu- Mediterranean Sea, Indian Ocean, rĩgathiĩ gatuĩka Northern ũngĩrora Atlantic. Ngai mĩbangĩre ya Ngai rĩ, Kenya, Africa, we are an island. South America is an island. North America is an island. Mabũrũri mothe o continent ĩthiũrũrũkĩirio nĩ iria. Yeah, sure. Koguo Ngai angĩenda kũnina thĩ no kũhingũra gĩtingĩ gĩa Ndakwĩra harĩa aigĩte, harĩa atirĩte maĩ harĩa matikaingĩre. atirĩte maĩ angĩgutha ũguo, nĩ twathiĩ ithuothe matu-inĩ. Very true. Ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩega, kiumia Ngai atũmenyereire na agatũgitĩra na agatũhe wendo mũingĩ mũno na agatuonia tha ciake. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo onawe ũtwĩroreire na ũtũrũmĩrĩire, na toro ũguo tu gũkorwo ũgĩtũbuata kuma kũrĩa Facebook, kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ. Angĩkorwo wĩ mwĩroreri witũ wa Facebook, ndakũgeithia mũno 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 makĩria. Angĩkorwo wĩ mwĩroreri witũ wa kũrĩa YouTube, ona nĩ ndakũgeithia, ũgeithĩke mũno, na nĩ ũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ ũĩ njĩra citũ ciothe. Kwa wĩ Facebook, ũtigĩrĩre nĩ wa follow page ĩno, no like video ĩno, no share. Kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. No ũshare gwĩ page iria ciothe ũngĩhota. We nawe wĩ kũrĩa YouTube ũtigĩrĩre nĩ wa like, nĩ watiga comment yaku, ona ũ make sure nĩ wa subscribe, na kũngĩhotekeka ũ join it will be the better. Wakamwiria ngaribishĩte Pastor Ngaruiya officially. Nĩngwenda kwamba gũkũhe imenyithia igĩrĩ ithatũ haha ũguo. Nĩ ũrarigwo kũrĩa ũkũiga mbeca ciaku. Tu rĩngĩ wĩna tũindo na nĩ ũrarigwo safety yatuo ĩha. Ona toro ũguo birth certificate nĩ wĩigĩte ku? Ĩ nĩ ũĩ harĩa wĩigĩte marriage certificate? Indo icio irabatara kũmenyererwo mũno mũno makĩria. Certificate cia cukuru ũngĩtio thaa ici no ũthiĩ ũcomorete. Niĩ ũngĩnjĩtia thaa ici ingĩthiĩ ngũnengerete tondũ ciĩ safe-inĩ. Safe box ĩno nĩyo tũrakwenderia na thogora wa thĩ mũno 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 makĩria. Kwĩna ya 60 kgs, 70 kgs na 80 kgs. Ciothe iroima bei tofauti. Kũmenya ũrĩa cingĩgũkinyĩra twĩna thikũ ikũmi cia kũ-deliver free. Ũgũka inbox ya 0798 008 008 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na toro ũguo tu ningĩ no wega gũkũririkania atĩ Barũthi wa Thayũ Studios nĩ marĩ OB ya gũthiĩ nja, outside broadcasting vehicle. Ũngĩenda tũke tũhũre mbica, tuoe video kana tũkũmemerekerie igongona rĩaku live, ngwĩciria noguo ũkwaranĩria na ithuĩ ũkahĩtũkĩra 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ũngĩenda kũhũrwo mbica ona gũkũ studio citũ nĩ tũhũranaga, ũngĩhũra thimũ nĩ ũgũtarĩrio kũrĩa ũgũtũkora. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Karibu sana Pastor Ngaruiya. Praise God. Ĩĩ. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani. Yes. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho na kuona kũharĩrio gwa kanitha. Nĩguo. To ũru mbaara ĩyo ĩrathiĩ kũrĩa Israel. Ĩĩ. No tũcokerie Ngai ngatho. Yes. Na tũgakĩhoya Netanyahu ahiũkĩrwo arekererie nuclear. Ĩĩ. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Ĩĩ. 24 Ĩĩ. na thĩinĩ wa Danieli Ĩĩ. na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli Ĩĩ. na thĩinĩ wa Kũguũrĩrio. Yes. Ndacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Na ũbarũthi ũmũthĩ ndoka kwarĩria andũ aya nĩ tondũ ĩno yaku ũrauga producer andĩka atĩa? Oh, nĩ U handũ ha W. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire. Na ĩyo nĩyo message ya ũmũthĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa ruo rwa mwana twambe twĩkĩre tarĩ gwĩkĩra foundation ya kiugo gĩkĩ. Barũthi, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta mwana kana mũtumia wothe nĩ akenaga, na angĩkũhe ruo rũngĩgĩa mũtumia ta rũrĩa twaragia ũhoro wa Penina ya kwamba ruo rwa mwana rwanatũma mũtumia eke matua mangĩ maritũ, rwanatũma omĩrĩrie mbara na ruo rwanatũma akĩgerere maũndũ-inĩ maritũ mũno, no nĩ tondũ wa ruo. Haha nĩ ũndũ rũthi tamba tũthomere nĩ ũndũ wa time. First King chapter 3, ndiĩ kana tũgũthoma yothe. First King chapter 3, athamaki wa mbere ithatũ, nĩgetha tũhote kũnyita ũndũ ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũgĩa na njĩra na nĩ agũtũhotanĩra tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ akũgĩa na njĩra. Chapter 3, tũthomere 16 nginya 28, tondũ twathoma 16 kuma ĩmwe nĩ tũgũikara mũno. First Kings chapter 3 16 nginya mũhari wa 28, na nĩgetha ũmenye nĩkĩ tũtige gũtuagĩra andũ na tũtige kũmena andũ, tondũ nĩ ruo rwa mwana rwatũmire moe makinya marĩa moire. Tũthomere. Thutha ũcio andũ anja erĩ a maraya magĩũka kũrĩ mũthamaki, makĩrũgama mbere yake. Mwe wao akiuga atĩrĩrĩ, "Mwathi wakwa, mũndũ wa nja ũyũ na niĩ tũikaraga nyũmba ĩmwe, na nĩ ndĩraciarire mwana arĩ ho. Mĩthenya 3 thutha wa gũciara mwana, mũndũ wa nja ũyũ nake araciara mwana. Tũrarĩ o ithuĩ erĩ, gũtirarĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tiga o ithuĩ erĩ. Ũtukũ rĩ, mũndũ wa nja ũyũ arakomera mwana wake, arakua. Nĩ ũndũ ũcio arokĩra ũtukũ gatagatĩ, areheria mwana wakwa harĩ niĩ rĩrĩa niĩ ndungata yaku ndĩrarĩ toro, aramũiga gĩthũri-inĩ gĩake na araiga mũrũwe gĩthũri-inĩ gĩakwa arĩ mũkuũ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩũkĩra nĩguo nyongithie mwana wakwa, ndĩrona nĩ mũkuũ. No rĩrĩa ndĩramũrorire wega na ũtheri wa rũcinĩ, ndĩrona atĩ ũcio ti mwana ũrĩa ndaciarĩte." Mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, "Aca, ũyũ ũrĩ muoyo nĩwe mwana wakwa, ũyũ mũkuũ nĩwe waku." No ũcio wa mbere akĩrega biũ, akiuga atĩrĩrĩ, "Aca." Ũyũ mũkuũ nĩwe waku, na ũyũ ũrĩ muoyo nĩwe wakwa. Nĩ ũndũ ũcio magĩkararania mbere ya mũthamaki. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, Ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, 'Mwana wakwa nĩwe ũrĩ muoyo, na waku nĩwe mũkuũ.' O rĩrĩa ũrĩa ũngĩ aroiga atĩrĩrĩ, 'Aca, ũyũ mũkuũ nĩwe waku, na wakwa nĩ ũyũ ũrĩ muoyo.' Ningĩ mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, Ndeherai rũhiũ rwa njora. Nĩ ũndũ ũcio makĩrehera mũthamaki rũhiũ rwa njora, nake agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, Mwana ũyũ ũrĩ muoyo nĩatinanio maita merĩ, nuthu ĩheo mũndũ wa nja ũmwe, nuthu ĩyo ĩngĩ ĩheo mũndũ wa nja ũcio ũngĩ. Mũndũ wa nja ũyũ ũrĩa mwana wake arĩ arĩ muoyo akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana wake, akĩĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, Ndagũthaitha mwathi wakwa, mũnengere mwana ũyũ ũrĩ muoyo, tiga kũmũũraga. No ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, Ndegũtuĩka waku kana wakwa, nĩatinanio maita merĩ. Nake mũthamaki agĩtua ciira atĩrĩrĩ, Nengerai mũndũ wa nja ũyũ wa mbere mwana ũyũ ũrĩ muoyo, mũtikamũũrage, nĩwe nyina. Rĩrĩa andũ othe a Isiraeli maiguire ũrĩa mũthamaki atua ciira ũcio, magĩĩtigĩra mũthamaki tondũ nĩmonire aarĩ na ũũgĩ mũingĩ kuuma kũrĩ Ngai wa gũtua ciira na kĩhooto. Amen. Amen. Baruthi, ingĩenda kwaria kiugo gĩkĩ, ndĩrenda twambie kiugo gĩkĩ na thutha. Yes. Tondũ andũ no makue mũtumia ũyũ ũru, andũ aya no mamene mũtumia, no gĩtũmi gĩa mũtumia ũyũ kuga harĩa gwakinya, reke mwana ũyũ atige kwamũranio kana atige gũtinanio, anengerwo mũtumia ũyũ ũngĩ. Ndĩrenda kwarĩria, barũthi, ngoro iria itihĩtio, ngoro iria cianaigĩrĩrwo kĩgenyo, ngoro iria twanatuĩra macira tondũ wa ũrĩa tũcionaga. Barũthi, twanagũtuĩra kana twanatuĩra mwĩroreri witũ tondũ wa ũrĩa twĩrĩtwo kana tondũ wa ũrĩa tuonaga, no tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire akinya hau. Biblia ĩkauga nĩ kwarĩ na airĩtu erĩ. Yaku nĩ yaritũhia, ĩrĩa ĩngĩ ndiugaga kiugo kĩu. Andũ a nja. Ĩĩ, yugaga andũ no ina yaku yauga kĩ? Iga Marĩ maraya. Ĩĩ, marĩ maraya maraya. merĩ. Marĩ maraya merĩ. Na maraya maya merĩ rĩ, Biblia yuga makĩgĩa mwana ihinda rĩmwe. No make ihinda rĩmwe rĩ, ũmwe agĩkomera mwana wake na agĩkua, na tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahĩtĩtwo nĩ toro rĩ, agĩcenjania mwana. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ okĩrire, arora mwana, akiuga, "Mwana ũyũ ti wakwa." Bũrũri, angĩkorwo he kĩndũ gĩikarĩire andũ, nĩ mũndũ kũrora mũtũrĩre wake akona ma ũũ tiguo ndagĩrĩire gũikara, mũtũrĩre ũyũ tiguo ndagĩrĩire gũtũra, mũtũrĩre ũyũ kana kĩhiko gĩkĩ tikĩo ndagĩrĩire gũtũra, barũthi. Mũndũ nĩ kĩrauga message ya Sunday tũkarora ũhoro wa gũcenjanĩrio kĩrathimo na kũrĩ andũ. Ndirauga niĩ, ndirauga andũ magatigana Sunday, no kwĩ mũndũ ũgakinya hau auge atĩrĩrĩ, harĩa gwakinya nĩ ndemenya na ndekũrana, ndũrĩte werũ-inĩ ndĩ wika. Na koguo mũtumia ũyũ arora mwana akiuga, "Mwana ũyũ mũkuũ ti wakwa, mwana wakwa nĩ ũrĩa netie." Mũtumia ũyũ ũngĩ akĩrega. Hĩndĩ ĩyo matwaranie mbere ya Solomon, Solomon tondũ arĩ na ũgĩ agĩtia rũhiũ, akiuga mwana ũyũ amũranio merĩ, ahũranio maita merĩ. Ũrĩa wakũithĩti mwana, ũrĩa waiyĩte mwana wene rĩ, akiuga kĩu nĩkĩo kĩhoto, no ũyũ ũngĩ akiuga, "Kaba njikare itarĩ mwana, kaba njikare itarĩ na mwana ũyũ, no nyonage mwana wakwa e muoyo, tondũ ti wendi wakwa, nĩ ruo rwa mwana rwa nginya haha." Bũrũri, ndĩrenda kwaria ũndũ ũmwe, atĩ makinya mangĩ twanakinya na matua mangĩ andũ angĩ manatua matikwenda, ti kwenda kwao. Andũ arĩa manathiĩ ngabu amwe ti kwenda kwao. Andũ angĩ me bũrũri wa Amerika ti kwenda kwao. Andũ angĩ me kĩhiko-inĩ kĩa ruo na maithori ti kwenda kwao. Andũ angĩ arĩa maumire kĩhiko-inĩ ti kwenda kwao. Arora mwana wake ũrĩa araherithio, arora mwana wake maũndũ marĩa aragerithio, akiuga, "No nĩ tondũ wa mwana reke ngere ruo rũrũ, nĩ tondũ wa mwana kana kĩoneki." Tondũ mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoneki mũno. Ndirĩ ndiarorera mwana wa kawaida, tondũ mwana aringithanagio na kĩoneki. Bũrũthi, maũndũ mangĩ matũmaga andũ matue matua ti kwenda kwao, no nĩ tondũ wa kĩoneki. Na andũ aingĩ arĩa manarĩra, andũ aingĩ arĩa manacaya, angĩ managera ruo-inĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa manakua, kĩanatũma manyararwo, kĩanatũma matuo ta andũ matarĩ kĩene, kĩanatũma andũ mamanyarare ũguo tu. Tondũ barũthi, koti kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo ũkuĩte, ndũngĩrĩ harĩa ũkinyĩte tiga nĩ ruo rwa mwana. Ndũngĩrĩ hau tiga nĩ ruo rwa mwana. He maũndũ ũtangĩomereire kwarĩrĩrio tiga nĩ ruo rwa mwana. He maũndũ ũtangĩetĩkĩria kũmagera thĩinĩ wamo, no nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakĩo. Ma nĩkĩo gĩatũmire ume gĩcagi, nĩkĩo gĩatũmire ũtue matua marĩa watuire. Barũthi, ona mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, "Niĩ, pastor, ndĩ mũhonoku na ndauga nĩ ngũka gũcea nawe." Tondũ ma mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio nĩ kairĩtu kanini, nĩ amahikaga marĩa anini, akĩhikĩra andũ arĩa kũrĩa gwitũ, mchangamani. Oh. Metagwo atĩa? Giriama. Na Giriama, na nĩũĩ custom ya Giriama, mawĩra marĩa marutaga athuri. Akwĩra, "Nimepata kazi nzuri kuliko ile ya kwanza." Tũrathiĩ kuo, nĩ tũrathiĩ twĩna team building na team yakwa. Tũgũthiĩ twĩkĩre andũ tondũ tũigana ũna tũkundwo niĩ nginya nĩ kũhikagia atumia erĩ Nĩ kũhikagia na magaikarania wega. Rĩu twathire mũciĩ ũmwe, ũmwe no aratũrugĩra, ũrĩa ũngĩ agatũcabu, na maikaraga marĩ akenu. Na maikaraga marĩ Na akenu. Mũthuri tũkĩarangia nake akiuga nĩ ahotaga kũma balance. Nao nĩ matĩanĩte. Nĩ magĩaga twana tũingĩ mũno. Na ndi athuri marutaga wĩra ũrĩkũ kũrĩa? Oya banga koimagara tinya kũrĩa mathiaga. Andũ a Ngai, niĩ ndirauga ndũkanahikio nĩ mũgiriama. No ũkĩhikio nĩ mũgiriama, you need a lot of grace, tondũ nĩonaga mũitariano anakwambia, "Nimepata customer mzuri." Uchumi. Uchumi umeingia Kenya. Agagũtiga mũciĩ, agathiĩ kwĩ uchumi, kwĩ mũthũngũ. Mawĩtaga uchumi. Mawĩtaga uchumi. Na mũtumia nĩ aroka akamarugĩra, akamahũrĩra nguo. No kũngĩ nĩ atumia mamaheaga rũtha, memba ũthiĩ ũthũkũme wiki icio igĩrĩ nĩ ũndũ wa uchumi, ũcoke rĩu ũgagĩũka na indo. No ti gwitũ Central. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, njuge ciugo icio atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, athiĩ ahika rĩ, nĩ aratunyirwo mwana. Ena mĩaka 20 something na atunywo mwana rĩ, oka gĩtengera rĩ, agĩũka gĩũka gwitũ kanitha-inĩ. And finally wĩra ũrĩa aronire, etha mawĩra maraga. Aranjĩria andĩkirwo handũ ha kwendagia pub. Nona ruo rũu ruothe aragerera rĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki. Andũ mamuona, na ndirauga andũ mendie pub, tondũ ona tũramwethera wĩra na njũĩ Ngai nĩakũmũhingũrĩra njĩra, no kĩrĩa kĩratũma mwana ũyũ akinye to that level, it is because of the vision amebeba. Na nĩho Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magerete ironda-inĩ, makagera ruo tondũ wa kĩrĩro kĩa mwana. Na kĩrĩro kĩa mwana nĩ kuona mũtũrĩre nĩ wagacĩra. Kũrĩ andũ mahikire matakwenda kũhika, no nĩ tondũ wa ciana. Na kũrĩ andũ twatwĩrĩire nginya twĩ thĩinĩ wa kanitha, tondũ nĩ mauma thĩinĩ wa kĩhiko, no kĩrĩa gĩatũmire mauma thĩinĩ wa kĩhiko, barũthi, nĩ magĩetha thayũ wa mwana wao. They were looking for the peace ya mwana wao. Mũtumia ũyũ agĩũkĩra, agĩkorwo ndarĩ na mwana, narĩ na mwana, narĩ na kĩrĩgĩrĩro. Bũrũri, gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ũkĩre wĩ bũrũri wa ũgeni ũkorwo ndũrĩ wĩra, ũkĩre wĩ bũrũri wa ũgeni ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndiũ kana nĩ ũĩ mũirĩtu wĩtagwo Merab. Nĩ twamũrĩhĩire kwa barũthi na ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Na ũngĩthikĩrĩria gastory gake rĩ, ũrĩa gwathire nĩgetha anengere mũndũ mbeca rĩ, he ũrĩa gwathire na ũgĩkora bũrũri wa ũgeni, ũtarĩ gwa gũkoma, ũtarĩ kũrĩa ũngĩrora, ũtarĩ kũrĩa ũngĩthiĩ. Na nĩ ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩruo, barũthi. Na Ngai ahe message ĩno, ndamwĩrire ndambire kũhera Ngai harĩa gwakinya, ndũkanareke ngatuĩra mũndũ kana ngatuĩra mũndũ ũrĩa hana, tondũ ndũĩ rũciũ rwa mũndũ ũrĩa rũhana. He kanyamũ ngwĩkĩrĩte TikTok, kĩrĩa WhatsApp status-inĩ yakwa. Mwanake arerwo okererie mũtumia mũkũrũ wĩ hau, mũtumia wĩ mũritũ, na andũ matiambĩte kũrora ndarĩ kũgũrũ kũmwe, na mamwĩra okĩre, no ciuma ciake arokerire, ararũgama aheo ũyũ gĩtĩ. Andũ othe marakira, maraita maithori. Na nĩho mwandĩki araugire atĩrĩrĩ, "Never judge anyone," tondũ nĩ ũramuona ũrĩa ahana. Na nĩ ndakwĩra, andũ aingĩ arĩa mena ruo, andũ aingĩ arĩa mena kĩeha, gũtirĩ kĩndũ kĩruo, barũthi, ta mũtumia akiumagara kĩhiko-inĩ gĩake. Nĩ kĩhiko arendete, nĩ kĩhiko endete kũrũgamia, no nĩ gwakinya mwana nĩ oka. Na barũthi, ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũtumia akĩenda mwana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũtumia akĩrumithanio na wonje wake wa kwaga mwana, tondũ mũtumia ũcio atũraga arĩraga, mũtumia ũcio atũraga na maithori, mũtumia ũcio atũraga na kĩeha, akĩũria, "Nĩ nginya rĩ, Ngai, ũkandirikana ũrĩa onokorwo no kana kamwe? Onokorwo kũhe kana konje, nĩ ngũgũcokeria ngatho." Mũtumia ũcio akoragwo na kĩeha, gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ, nginya kwa nabii a maheni, agĩetha mwana nĩgetha kĩnyũrũri kĩmweherere, agĩetha mwana nĩgetha ruo rũthire. Mũtumia ũyũ aherithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Hana, mũndũ ũgwĩtwo Sara. Sara nĩ tondũ wa kwaga mwana, athire akĩra Ibrahimu na akĩrĩria mũndũ ũgwĩtagwo Hagai, akĩmwĩra, "Narĩ korwo wonana na mũirĩtu ũyũ, ũngĩra mwana, tondũ gĩconoko nĩ kĩingĩ na mĩaka nĩ ĩthiĩrĩte." Barũthi, nĩ kũrĩ andũ mararora mĩaka yao. Mũndũ ũcio akinyire handũ akĩingĩra ruo-inĩ na akĩingĩra kĩeha-inĩ, tondũ kĩrĩa abataraga nĩ mwana mũtũrĩre-inĩ wake. Baruthi hana agĩkinya handũ akiuga, Ngai he kana na ndũkahe kana tu, ũhe kahĩĩ, no ũngĩkahe kahĩĩ nĩ ngagũcokeria nyũmba-inĩ yaku, tondũ kĩrĩa mũtumia ũyũ endaga, endaga o mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ruo rwatũmire kana nĩ kĩeha gĩatũmire mũndũ ũyũ wa Ngai akinye to this level ya gũ compromise, tondũ nĩ mwana arenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ agĩetha mwana, na ndũkanarumithanie mũndũ na wonje wa kwaga mwana. Kaba ũmwĩte ciugo iria ciothe ũngĩenda kũmwĩta, kaba ũmwarĩrĩre ũrĩa wothe ũngĩenda, no gũtikanakinye handũ, mũndũ wa Ngai, ũrumithanie mũtumia ũtarĩ mwana. Sara agĩgakinya handũ ha kwĩra Ibrahimu, oya mũirĩtu wa wĩra. Ndekire nĩ kwenda, ethaga ruo rwa mwana, na arĩ korwo ngoro yake no ĩhone, na arĩ korwo ngoro yake no ĩkirie maithori, na arĩ korwo mwanake ũmwe wa gwitũ kanitha-inĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ahikanĩtie na nĩ agĩte mwana, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na arĩ korwo Ngai anjũraga ĩ, mũtumia wakwa nĩ mũthuri ũngĩ, ndakanecirie niĩ itarĩ mwana. Ta njĩra, mũthuri wa kanitha akwĩrĩte ũguo? Na hĩndĩ ĩyo anjĩrire ũguo rĩ, ngĩkira ngĩmũrora, ngĩmwĩra Jimmy, ngĩmwĩra so and so, sorry, nĩ mũgwatire rĩtwa, ngĩmwĩra fulani, you have come to that point Ngai akũrage, Ngai akũrute muoyo, mũtumia waku akahikio nĩ mũndũ ũngĩ akage, no ndakwenda kuona mũtumia wake akĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga mwana. Maũndũ mangĩ andũ matuaga nĩ tondũ wa ruo rwa mwana, ti kwenda kwao. Bũrũthi, ti kwenda gwakwa ngĩka maũndũ mangĩ, nĩ mwana harĩa nginyĩtie. Na he maũndũ ndĩrenda kwaria ũmũthĩ, tondũ mũtumia wothe ũtarĩ mwana nĩ akoragwo na ruo. Barũthi, mũndũ wothe ũtarĩ wĩra nĩ akoragwo na ruo. Mũndũ wothe ũtarĩ na kĩoneki, angĩona kĩoneki gĩake gĩtirahinga, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Andũ aingĩ macompromisĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ andũ arĩa twĩ nao nao nĩ hiti cia andũ. Ndineta andũ hiti. Mũndũ arakwĩra okorwo nĩ kwenda ngwandĩke wĩra, wĩna nduka njiganu ya gwĩtetera, no uge ndũrĩ na mbia, no mwĩrĩ waku no wĩtetere naguo. Atoi mũndũ ũcio ndaria ũhoro wa mũndũ njũĩ ya kwamba mũndũ anjĩrire, niĩ pastor ndĩ HIV positive, no ngĩgĩa positive ĩno, andũ nĩ manjaragĩrĩra, andũ nĩ manjigagĩrĩra igenyo, andũ nĩ maugaga nĩ kũmaramara na makanjĩta njĩra ndonire HIV nĩ tondũ wa ũmaraya. No niĩ ndathire ngĩaga wĩra. Arehirwo Nairobi, arehwo Nairobi nĩ mũndũ ũrĩa wamũrehire Nairobi, mũirĩtu wa itũra rĩao, agĩũka akĩmũtiga handũ bara-inĩ, na nĩ amwĩrire amũrehe wĩra-inĩ. And desperate agĩkĩonja itũra rĩtagwo Ngomo, eka mathabu ũrĩa kũhana na nĩ kũraura. Mũndũ ũrĩa wamũkorire hau nĩwe wamwĩrire, nĩ ngũkũhe wĩra, harĩa toĩ arĩ HIV. Akĩmũtwara kĩrabu aranjĩria kĩetagwo anga ore whatever kĩngomo. It was just one night. Mũndũ ũcio nĩwe wabreakire virginity yake, na kũbreakwo that ũirĩtu wake akĩgĩa HIV na akĩmena arũme na njĩra yothe na ngoro yake yothe. We ndoĩ nĩ agĩa HIV, tondũ mũndũ ũcio amũtigire rũnjingi na akĩmũtigĩra ngiri cigana, ngiri icio 5 nĩ cianyitire njĩra. Agĩcoka kwao ena ruo na maithori, atakũmenya ena HIV na atakũmenya nĩ agĩa nda. Mĩeri 3 ĩgĩkinya, ndekĩambi kumĩra. Aciari ake mamenya nĩ mũritũ, makĩmũhũra mbara na makĩmũingata. Mamũingata, mbeca iria atigarĩtie, atigarĩtie ciringi 800, icio nĩcio onire anyue ndawa akue athire. Hĩndĩ ĩyo onire nĩ agũkua, mũndũ ũmwe akĩmwĩra, nĩ kũrĩ tata witũ ũkoragwo Kayore, reke ũthiĩ ũkaruta wĩra kũu. Akĩmwĩra ũhithe, wohe nda yake na ĩtagwo yohwo biũ ũndũ ĩtakuoneka, arute onokorwo nĩ mĩeri 3 nĩgetha ahote kũkarĩra mwana ũyũ. Mũirĩtu oka Kayore aruta wĩra, ambi kũringĩka nĩguo oywo. Ũyũ amenya nĩ mũritũ, akĩmũtwara thibitarĩ. Ndarĩ athi kiriniki mũthenya ona ũmwe. Athi kiriniki akĩrwo nĩ HIV positive na nĩ mũritũ. Barothi, ruo rũrũ mũirĩtu to ndarĩ wĩra na ndarĩ rũciũ rwake, nĩ rwamwĩkĩra HIV na ndĩekĩrwo mwana. Aciari ake makĩmwĩra ndakana matue. Namba 2, mũirĩtu ũyũ akĩmena tondũ ena HIV. Ti kwagana, andũ othe makiuga nĩ ũmaraya, mamu wao, brother ciake, andũ a itũũra. Mamu wao tondũ nĩwakarire harĩa mbere, akĩmwĩra, ndũkũnjambithia. Amwĩrie, ndũkũcambithia ũhonokio wakwa. Nĩ tawe ũgaragĩra andũ ũhonokio rũcinĩ, tondũ amĩrie, ndũgũcambithia ũhonokio wakwa na ndũgũtũma nyingatwo kanitha nĩ tondũ wa ũmaraya waku. Ndarenda kũmenya ruo rũrĩa mũirĩtu agereire. Na finally mũirĩtu ũcio oka nĩ akĩrigithathire. Mũndũ ũyũ nĩ amũteithire, nĩ amũceire. Okay, aceire na my auntie, ndikwendaga gwĩkĩra deep. Na he MP wa he women lip sister ya mami warũgamaga kũrĩa Nyandarua, ndiũ kana nĩ wamũĩ, etagwo Philomena. Arĩ ngumo mũno, arĩ ngumo mũno. Na from there mũirĩtu ũcio kahaha nĩ agĩteithĩkire na agĩkĩgĩa mwana na akĩarĩrio, no kĩrĩa kĩmũturaga nginya ũmũthĩ ũyũ, ndoĩ mũndũrũme nĩkĩ, no nĩ wĩra watũmire tondũ ndarĩ na kĩoneki. Nĩ ruo, andũ matiũĩ atĩ nĩ ruo rwatũngĩrĩire kwaga wĩra nĩkuo gwatũmire akagĩa mwana, nĩkuo gwatũngĩrĩire akagĩa HIV, na andũ othe nginya arata no kũmũhukumu na makĩmũcenjeria rĩtwa, makĩmwĩta mũmaraya. Barũthi, ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ haha ngoro yake ĩinamĩte na ruo, tondũ kĩrĩa gĩatũmire hau nĩ kĩoneki gĩatũmire, tondũ ndarĩ wĩra na ndĩendaga kũgĩa wĩra, ndarĩ rũciũ rwake, nĩendaga rũciũ rwake, na kĩrĩa atarĩ nakĩo gĩthiĩ gũgĩetha handũ gĩũke moko-inĩ make. Kĩrĩa kĩamũkorire nĩ HIV. Thaa ici mũirĩtu ũcio ena mĩaka 36 na ndoĩ mũndũrũme nĩkĩ, tiga ũcio wamũheithirie mũkingo. No ruo rũrĩa akoragwo naruo, anjũririe, "Pastor, do you expect me atĩ no ndekere aciari akwa?" Ndarĩria aciari ake, na rĩrĩa ndarĩirie aciari ake, aciari ake, mamu wao nĩ kũrĩra arĩrire, akiuga, "Niĩ ndiamenyire arĩgire kũnjĩra." Mũirĩtu akĩmwĩra, "Mami, ona wamenya wahũrire mbara itarĩ ndahũrwo nginya nĩ mwarimũ cukuru, handũ ũnjũrie nĩ kĩĩ gĩatũma na ruo rũrũ ruothe ndagerera." Mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra mũnene, akauga tiga nĩ mwana, augaga tiga nĩ mwana wake angĩrĩ kwĩyũraga, tiga nĩ mwana ruo, tiga nĩ mwana nĩwe ũtũmĩte akinye hau akinyĩte. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, atumia aya magĩkwĩrwo nĩ mwana, na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ gwakinyire Solomoni akiuga mwana ũyũ oragwo, aya angĩ makiuga nĩ atinanio maita merĩ, no mwene mwana akiuga, "Kaba ndũre itarĩ mwana, no mwana wakwa atũre muoyo. Kaba ndũre itarĩ mwana." O ũrĩa ũrona andũ me ngabu, mũndũ arauga, "Kaba thiĩ ngabu ngaherithĩke, no nyone ciana ciakwa nĩ ciarĩa, no nyone ciana ciakwa nĩ ciatũra muoyo, na nyone ciana ciakwa nĩ ciaikara wega." No ruo rũrĩa rwĩa barũthi, nĩ wathiĩ bũrũri wa nja, nĩ woke Nairobi kũmathia, nĩ wathiĩ gwetha wagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre, mwana ũrĩa nĩ anyitana na mĩito ya Nairobi, mwana ũrĩa ũratũma woho, mwana ũrĩa wathi kũmathĩra, mwana ũrĩa wathi kũhang'ĩra, ũcio mwana nĩ anyitana na gĩkundi gĩa gũtũma anyue ndawa cia kũrebia, gĩa gũtũma anyue ndawa na ethece njohi na kĩ. Gĩthomo kĩrĩa ũmũthomithĩtie nĩ ariganĩrwo. Kĩorĩra. Nĩ kĩorĩra. Na ithuĩ twĩ gũkũ, mũtumia ũrĩa ndeciragia athire mũrĩmo agĩthũkana njuĩrĩ, ndoĩ kuoha, no nĩ anyitirwo nĩ depression. Kĩrĩa gĩatũmire nĩ ruo rwa mwana. Makinya marĩa akinyire nĩ ruo rwa mwana, ruo maũndũ marĩa mamũkorire mwana atakĩte ma nĩ ruo rwa mwana. Barũthi, wona mũthuri ũmwe mũrata witũ nawe araugire atĩrĩrĩ, kaba tware mwana cukuru njega. Nĩwamũmenya mũthuri mũrata witũ nawe, nginya agĩtwĩra, "Ĩ, ũmũthĩ ndikuonekana, reke twambe tũcagũrĩre mwana nĩgetha athiĩ thukuru njega, at least ruo rwa mwana ndikanarũrĩre thutha-inĩ. Nĩ ndamwĩkĩrĩra mũthingi mwega." Na kĩrĩa gĩothe ngwĩre, mũndũ wa Ngai, ũngĩgatũngana na mũthuri akĩyarĩria barabara, amba ũtige kũmũruma, amba ũtige kũmũigĩrĩra nĩ ndawa cia kũrebia, amba ũtige kũmũigĩra maũndũ mothe ma nĩ ruo rwa mwana, tondũ wendo wothe wa mũciari nĩ kuona mwana wake nĩ aikara wega. Wendo wothe wa mũciari nĩ kuona mũtũrĩre nĩ waikara wega. Gĩtũmi kĩa Ibrahimu aheni mũtumia wake atĩ Ngai ena kĩgongona eigĩire kũrĩa nĩ ruo rwa mwana, tondũ nĩ amenyire era mũtumia he andũ makũranwo na Ngai, tondũ mũtumia nĩ arĩ ruo rwa mwana. Na no ndakwĩra, makinya mangĩ manakinywo nĩ andũ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo Recho. Recho agĩkinya handũ akĩaga mwana, agĩkora mũthuri wake, akĩmwĩra, "Jakubu, he mwana kana ngue." Mũtumia angĩ aringithanagia gĩkuũ, mwana na gĩkuũ, acenjanagia gĩkuũ na nomenya ithuĩ athuri ũĩ harĩa ngwatanĩro, mũtumia gũkũ akĩrĩa maembe methĩ na mahiga na gĩtheri kĩa mũkang'ũ. We ndũkorwo na rweha no kũmũria ũmũragia, "Nĩkĩ weciria kũrĩa maembe methĩ? Ndakũrehera, ũrenda atĩa?" Gũtirĩ ũndũ ũngĩ athuri meciragia. Athuri macoka moya mũtumia, mamũkinyagia harĩa kiriniki, labor ward. Mũtumia kũingĩra labor ward, it is a matter of life and death. Mũthuri okorwo nĩ wa thigara, athiaga akagũra thigara, no mũtutu agũthaga ũitĩke. Wamũhũrĩra thimũ agakwĩra, "Ndigĩũkire kũgĩa maitũ, nĩ taroyo na hau thutha." Tondũ thikũ ici nĩ kwagĩire No scan. ndaramenya nginya ruo. Ndaramenya atĩrĩrĩ atĩ it is a matter of life and death. Ona nda ekũrĩa thani igana hĩndĩ gũkĩire etereire mwana. Naona ũndũ mũnene. Kwanja agũraga soda ĩrĩa nene na thigara na keki na mũtumia kwara nĩ gũkua arakua. Tũhandũra rithati aga kiosk. Na wamũhũrĩra macokero iya hawaii kawĩka ũmũthĩ ndigĩũkire kũgĩa maitũ tarĩ we ũragĩa. Yani mationaga tarĩ ũndũ. Na ndiauga athuri mũnyite ũrĩa ndĩramini. No mũtumia akoragwo e life and death. Na nĩkĩo barũthi Ngai atũringithanagia tũrĩ atumia a Kristo. Nĩ tondũ wa kĩoneki nĩ tũgeraga ruo-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩoneki nĩ twacereirwo kũhika. Nĩ tondũ wa kĩoneki na kũgetera ũhonokio. He maũndũ twaugire aca. Arĩa angĩ makĩhana na girlfriend na boyfriend. Yakoba ithuĩ tũkiuga aca nĩ tondũ wa kĩoneki. Na nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu nĩ gĩatũmire wonekane wĩ mũkĩgu. Ta mũirĩtu ũrĩa hakuhĩ kũruta rwara nĩ ũndũ wa kanitha ici. Atĩ atungatĩire Ngai nĩ tawe ũkagaya muoyo. No menye mũndũ watwĩrire nawe atĩ nĩwe ũkaheo ngoma nĩ ngoma wĩra wa gũcina andũ. We ndarĩ na stress. Atĩ nĩwe ũkaraga ngoma ũrecina mũno. Koguo nĩoĩ nĩ agathiĩ, nowe ndagathiĩ kũhĩa, agathiĩ kũheo wĩra, no akarigwo mũmũhei agakorwo akĩhĩa. Na ndiũĩ kana ũronire acokereire maũndũ maigana, acokerire maita makĩria 10 atĩ nĩwe ũgakorwo akĩheo wĩra nĩ ngoma kũrĩa. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa rĩ agakorwo agĩka atĩ ndoĩ atĩ akĩheo wĩra ũcio agakorwo akĩhĩa, o akĩongagĩrĩra ngũ cia arĩa angĩ. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, he ũndũ ũmwe ũrabatara kũmenya, ndũkana jaji mũndũ barũthi. Ona wona arĩa ithe witũ mehoete itambaya cia matũ, tigagai kuga nĩ makĩgire. Kĩrĩa ndoka gũkwĩra ma nĩ kĩoneki. Nĩ marorire makĩringithania boyfriend na kĩoneki, makiuga kama kĩoneki. Bwana apokee sifa sana. Amen. Makiuga kama kĩoneki. Nĩ kĩoneki gĩtũmaga twĩke maũndũ mangĩ. Nĩ mwana ũtũmaga barũthi twĩgirĩrĩrie. Mũtumia angĩoha nda, ndũngĩmuona akĩhaica rori igũrũ. Akiuga no UDA nĩ Hustler Nation. Ndiaria andũ gwitũ kanitha nĩo matamenyire gĩthũngũ. Tukĩrwo thirikari ya ĩkuo yatwĩrie wega mũno nĩ bottom up. Gĩthũngũ gĩtũrema tondũ sio mdomo yetu. Na harĩa tũkinyĩte twĩ bottom up. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ndio andũ witũ kanitha maratheka sana. Ngĩmera we must enter to our destiny. But Yakoba hapa ndio ninakwambia mpendwa. Mũtumia ũgwĩtwo Rachel agĩkinya handũ. Agĩkora mũthuri wake akĩmwĩra nipatie mtoto ama nikufe. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, karĩ niĩ Ngai heanaga ciana. That's what I, nake Rachel akĩmwĩra you are not understanding the pain that I have, ti kwenda gwakwa. Wona ngĩaria ũrĩa ndĩraria matikwenda gwakwa. Wona barũthi ngĩoya makundo matikwenda. Nĩ kũrũgamĩrĩra ũhonokio handũ ha kuoha human hair. Njoke nde kĩĩrĩgĩrĩro, njoke nde mwĩhoko. Nĩ mwana, nĩ mwana ũrĩa nguĩte. Tondũ Biblia yuga aliye na mwana akona ushuhuda. Tondũ wa kĩoneki nĩ gĩtũmĩte maũndũ mangĩ mekĩke. Tondũ wa kĩoneki nĩ gĩtũmĩte ndĩgirĩrĩrie maũndũ mangĩ. Barũthi tondũ wa kĩoneki he maũndũ ndaugire aca. Bwana apokee sifa. Twarĩ na mũndũ wĩtagwo barũthi wa thayũ okorwo nĩ ũmũĩ. Tũrathiĩ kũrĩa Vietnam. Tũrekĩrwo gacuba kaigana ũũ. No tweciragia nĩ digestion. Mũndũ ũmwe akĩra barũthi wa thayũ karimũ gaka nĩ kega mũno. Nĩ digestion. No wega waku ndwameririe. No brother, Ti nĩ kĩndũ, mũhonoku. ũkona mũndũ agĩkĩria kĩndũ haha, na akoiga nĩ ahĩngĩcirwo, nĩwe wĩhĩngĩcire. Nĩ agũtuĩte matua. Gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra haha, ona okorwo ndũkĩũĩ wega. Nĩ ũgũtuĩte itua. Nĩ ũgũtuĩte itua. Na rĩu brother ũrĩa ugaga nĩ ameririe rĩ, ũrĩa tũikanĩtie wetagwo Mũtinda rĩ. Mũtinda. Nĩ atuĩte itua. Nĩ atuĩte itua. Agĩrĩirwo nĩ kũnũtĩra o kanua. Amenye nĩ gatũ. Yes. Koguo ndũngĩambia kwĩrira rĩrĩa ũmeririe. Ona ũngĩhĩngĩcwo atĩa, nĩkĩo kanua keho na kena rũrĩmĩ rwa gũcama. We no agatuire. Angĩkorwo ti apple juice rĩ, ĩragĩkĩra hau ĩgĩthiĩ kũ? Rũthi. Nĩ harĩ hĩndĩ tũroraga taste. To kuona tu na maitho, ithe ndionete nguona nĩ apple juice. No nĩ harĩ hĩndĩ taste ĩmataga mũno. Na reke ngwĩre, no ndiĩ mũthenya ũcio ndiarĩire. Ndokire ngĩoya soda yaku. Ngĩoya soda yaku ngĩthiĩ nayo. Tondũ ndiendaga kuonia andũ aya ndirenda kũrĩa nginya director. No thamiri yakwa twaingĩra hau mũkawa-inĩ rĩ, mimi nilikataa na nikasikia ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua ndakũrĩa ona kĩ. Na nĩ wandirikana ũrĩa twanogete nĩguo twarĩa mũtu mũthenya Mũno, ũcio. na kũhũta. No nĩ ndakirire ngĩigua thamiri yakwa nĩ yarega kũrĩa gũkũ. Ngĩũka harĩ we maita matatũ. Na Maisa Maina akiuga nĩ nyendaga kũmũgia mũno. No ti kũmũgia, ndĩrenda kũmenya nyamũ ici mũrarĩa. What is this? Na ngĩũka ngĩmũgia ũrĩa gatatũ. Eh. Mr. Maina akĩra andũ arĩa angĩ atĩrĩ, Papa Ngaruiya rĩmwe nĩendaga kũngia mũno. No ngĩũka harĩ we rĩ, nĩ nyambe nyone kĩrĩa ũrarĩa. Na ngiuga, ha, ũyũ mũkawa, mathamiri yakwa nĩ yarega kũrĩa. Ndiende kũmenya kana nĩ ngũkũ kana nĩ ndũ kana nĩ whatever. No nginya ũmũthĩ ingĩkwĩra no ũrĩire omo. Ĩĩ. Indo imwe andũ marĩire matakũmenya nĩkĩ marĩire. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩagiririe ũnyue? Na gũtiarĩ a Kenya kũu. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩanjũririe hau. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩakũririe nĩkĩ kĩarigire woe airĩtu acio kũu, na nĩwona kũrĩa airĩtu nĩ abatari matirĩ athuri. He, ĩĩ. By the way, Vietnam ũngĩhota gũkua airĩtu 100 ikara na he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ no anjĩra ũguo, oh, nĩ baba witũ Baba Kibe. Anjĩra atĩrĩrĩ, na waregire gũteithia ũngĩthoma news rĩ, population ya kũrĩa nĩ ingĩ mũno, waregire gũkua nĩ my cousin, no nĩ mũthuri wĩkĩtie mĩaka ĩna mĩaka yake, nĩ mũthuri mũkũrũ. Anjĩra atĩrĩ, waregire gũka na Vietnam igana ona nĩkĩ? Ndatheka, ndamwĩra mwathani nĩ wangarũia nake rĩu rĩ. Anjĩra atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire barũthi, nĩkĩ kĩamũgiririe, nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo in a group whereby even the people about tuko na wao? He mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Isaac. Ahũrĩire thimũ juzi, anjĩra atĩrĩ, na basa ndakwĩrire ũke nginya wĩra-inĩ wakwa. Ndamwĩra tũgũka na Isaac, your name. Anjĩra no mĩnyuo magĩhanaga mabishop. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire baruthi? Ti kwenda, ti kũnyua tũtangĩnyua. Nĩguo. Ti kwagana tũtangĩaga na andũ a Ngai, no kĩoneki nĩ tondũ wa mwana ma nĩ tũrĩ mĩhaka. Nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu nĩ kũrĩ mĩhaka mũndũ ĩkagĩra. Ti cama ũcio tũngĩthũra. Ti we nona nginya kũrĩ mwakuirwo nĩ cruise. Na cruise ĩyo yamũkuĩra irima iria-inĩ ĩna njohi, ũkorio ũkwenda njohi kana ũkwenda kĩ, na nĩ kũrĩ nĩ tũhũ ũngĩaugire reke ndĩcokerie ngatho. Ndĩ kũraya na Kenya. Ndĩ kũraya na Kenya. Ĩĩ, ti no kwa ihinda njoke. Atĩ njoke. No kwa ihinda. No nĩ tondũ kaba ũguo wonekire wĩ kĩrimũ ndũngĩnyua, no nĩ tondũ wa kĩoneki. Kũrĩ andũ mathiaga makauga na kũrĩa nja, "Ah, there is no one see me here, ke ndĩcokerie ngatho mĩnogere." Nake nĩ wega rĩmwe kwĩmenya na gwĩ position andũ magagũkũrana atĩ makauga ũũ tigana nake, ũyũ ndangĩnyua, na mũngĩthiĩ mũkĩmũringĩrĩrie tũtige kũnyuĩra harĩa arĩ, tũgona ndangĩnyua, tũmwehererei. No ni arĩa twathire nao mathire, ndahoithia mũthenya wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ makĩmaka. Isaka anjĩraga atĩ aigua ndanengerwo akauga macio nĩ mathaa 5 mahoya, nginya akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra atĩ watua gũtũhoera rĩ. Ĩĩ, ihenya. Ĩĩ, hoya ndagĩka 3. Ĩĩ, ndũgaikare mũno. Abekirire ita rĩa mũico tũgĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici nĩ atũhoithia mahoya mega ma ndagĩka 1, ithuĩ tũtiendaga mahoya maingĩ. No mũthenya ũmwe nginya nĩ wathire ũkiuga shaka ya nda, atĩ anyitirwo shaka ya nda. Na rĩu ndakwĩra mũndũ wa Ngai, tondũ wa kĩoneki nĩkĩo gĩtũgiragĩrĩria. Nĩ ruo rwa mwana rũtũmaga tũikare ũguo tũhana. Nĩ ruo rwa mwana, na ndĩaria spiritual and physical. Barũthi, nĩ kĩoneki kĩagiririe ũnyue, na gũtirĩ mũndũ wa kũgiragĩrĩria, na njohi yarĩ ya tũhũ na indo kũrĩa cira-inĩ. Tiga ũguo, rumu iria twaikaraga rĩ, nĩ ciarĩ na njohi burinji-inĩ. Yeah, ona ndiakĩrorire. Kwarĩ na burinji? Ĩĩ, kwarĩ na burinji, he handũ kahithĩtwo handũ thĩinĩ wa hingũra. Ndiakĩmenyire kwĩna burinji na andũ matigathekerere. Ndimenyerete five star. Rĩu kũrĩ ciathiraga na bado mathiĩ kũgũra ingĩ. Nĩ cithirire na makagĩra ingĩ. Ĩndi. Bwana apewe sifa sana. Nĩ ũkũriga he handũ ndagwĩtire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwatanĩro imwe cigũkũ itirangenia, nĩwaririkana? Tondũ ũkire tũ mũndũ twĩkũ nĩkĩ gĩkĩ, tondũ nĩ mwana na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa maragia. Mere tu nĩ ruo rwa mwana rwatũma njuge ndikũnyua njohi. Nĩ ruo rwa mwana rwatũma njikare ũguo njikaraga. Barũthi, no tũgũre helicopter, no nĩ tondũ wa ruo rwa mwana no nginya twĩmenyerere. Ti kwagana tũtangĩaganire, na gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire. Ti njohi Ona rumu tũtangĩanyua. Icio mũndũ aikaraga e wiki. By the way, na nĩ rumu nene, nyũmba yumĩte kũrĩa nginya ĩna andũ. That is it. Na gũtirĩ ona ndingĩamenyire, ona ndokire na ona ikara kwanja twĩ Malaysia nĩguo gwetha ndagwethaga kũrĩa ũrĩ. Ĩ, kwanja Malaysia rĩ, hĩ, gũtirĩ mũndũ amenyaga ekũ, tondũ rĩrĩ Gũtirĩ mũndũ wamenyaga. Nyũmba ĩna goro hanga bote kĩ na ũrahũthĩra kandi yaku gũka rumu yaku, koguo mũndũ ũngĩ ndangĩũka rumu yaku atarĩ na kandi ĩyo. Ndangĩingĩra atarĩ na kandi, na ndangĩũka gwaku atakwĩrĩte, na ndũngĩingĩra floor ya andũ angĩ. Ũraĩkĩra ũguo nĩwe ĩragũtwara floor ĩrĩa ũrĩ. Nĩ atĩ mũndũ atangĩekire eronda witũ wĩtagwo Mr. Maina augire atĩrĩrĩ, augire kiugo kĩarĩ na kĩeha mũno, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, "Man of God," okorwo no aririkane hĩndĩ ĩyo tũgatũngana nake ũkandirikane, augire, "Man of God Yakoba, I decided to stand for this kingdom." Ũguo nĩguo augire. Kwanja ekire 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 guoko ta ũrengo. Atĩ kwanja ekire na kwa ũmotho, "I have decided to stand with this God, this kingdom until the end." Mũthenya wa mũico agĩthiĩ kuoya ndege anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndarũgamĩrĩra ũhonokio nginya mũthenya wa mũico na nĩ ndacoka Kenya ndĩ mũhonoku. Ũguo nĩguo anjĩrire. Na nĩ ndamũhũrĩra rũhĩ and I salute you. I salute you wherever you are. Icio nĩcio ciugo anjĩrire. Twĩ Vietnam. Malaysia anjĩrire atĩrĩrĩ, I decided to stand for this salvation. No twĩ Vietnam agĩũka gũcoka anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndarũgamĩrĩra ũhonokio na nĩ ndacoka Kenya ndĩ mũhonoki. Nawe pastor ũrũgamĩrĩre ũhonokio thikũ icio ciatigara ũcoke wĩ mũhonoki. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, nĩ ũhonokio nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo ĩtagwo atĩa? Mwana ũcio nĩ ruo rwa mwana rwatũmire ũtue gacohi kau ona kaingĩrĩte kanua. Na kũrĩ mameririe, na kũrĩ andũ mauga gaka nĩ Kwanza angĩ mathekereire mũno ũgatua kĩrũrũ. Na ngĩgũkora wĩna kesi nditũ mũno ũgĩcirĩra ũhoro wa njohi. Ĩĩ kwanja he basi ndacaragie kaga. O rĩrĩ wakinya ũkĩndeithũra. Ngĩgũteithũra. Ndagera ti kũiguithia ũrĩa nyamũ ĩ njega ĩ maandĩko-inĩ kanini ti koru. Kanini ti koru nĩ karahonia nda. Na hĩndĩ ĩyo arĩa maranjiguithia ũguo nĩ arebi. Na arĩa marakũiguithia mena cio metha-inĩ na wĩ gĩkundi-inĩ kĩao na wĩ timu-inĩ yao na nĩ ma nĩ magũkuotera Bible atĩ kanini ti koru. Nĩkĩo ndakwĩria rĩhia rĩothe nĩ supporting document in the Bible. No nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ wa kĩoneki, kuona itakũnyua ma nĩ ruo rwa mwana. Nĩ mwana ũrĩa nguĩte. Mũndũ wothe wĩna kĩoneki ma ndũkanamwarĩrĩre. Mũndũ wothe na ngĩaria ũndũ ũyũ ndĩaria ũhoro wa kĩroho na physical. Nĩkĩo ngwĩraga barũthi, he mũndũ ndakwĩrire twĩ 3S Garden na nĩ ũkũgeithĩtio nĩ Madam Lucy. Ndageithĩka. Anjia nĩ tũrĩte mũno. Nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, baruthi tũngĩcenjania ũguo rĩ na atumia rĩ, kũrĩ baruthi ũngĩkorwo na ciana 175 nake producer angĩkorwo na 370 na ũrĩa ũrarĩrĩra na ũkamũmena na tũtũ na ti twa ngarĩ nĩ twa mũndũ na agĩthiĩ kũherithĩka na kũruta wĩra ngabu na agĩka ũguo wothe matikwendendaga arorire ciana ciake akĩrora mũrũ wa nyina akĩrora andũ ao baruthi taririkana mũtumia ũrĩa watũrĩragĩra kũrĩa Malindi wamũririkana Ũrĩa atũkorire kũrĩa Ocean Beach. Ocean Beach nĩ athiĩ gũthũkũma Riyadh nĩ athiĩ gũthũkũma Saudi Arabia nĩ era mami nĩ ndagũtigĩra ciana ici na mũcara wothe mami nĩwe ndĩrĩtũmagĩra nĩgetha ciana ciakwa cikare wega na nĩgetha ciana ciakwa ithome na nĩgetha mũtũrĩre wacio igacĩre arĩkia gwĩka ũguo atũmĩra mamu wa mbeca mamu wa ekire atĩa oire ciana agĩtwara children home akiuga mamu wa ciana nĩ arekire atĩa nĩ ahurũkĩire Saudi Arabia mamu wanyu akiuga nĩ wahurũkĩra Saudi Arabia Mbeca agatũmĩrwo akarĩaga. akarĩa na ciana cikũ Children's home. Na ciana ci children home after many years ũkĩmenyeka wĩna mbeca cia gwaka wĩna mbeca cia kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩa ciana cukuru ũgĩkinya kwanyu arakũingata mũciĩ na nduma. Ũrerwo wĩhithe. Wĩhithe ndũkarare ndũkareke cibũ amenye wĩ gũkũ. Ĩĩ. To we nĩ wakuire. We nĩ wakuire akamũri mami ndagĩkuire kũ ĩhi uma aiguire twamũthaithire athiĩ erekanĩre na mamu wao akiuga kaba gathi kwa ngoma. Arotho wa mbiri. Arotho wa mbiri icio no nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũyũ arauga nĩ rotho wa mbiri nĩ ruo rwa Wa mwana. Rwa mwana tondũ nĩ atigĩire ciana ciake mamu wao no mamu wao oya mbeca ciothe arĩa na atwara ciana children home rĩa kũgegania mũico kabitha mamu wao augire mũirĩtu nĩ akuĩte. Ũgathikwo nĩ mamu wanyu wĩ muoyo. Wĩ muoyo. Tondũ wa ciana ciaku tondũ wa ruo rwa mwana matua mangĩ barũthi ũngĩkona mũndũ atua matua ma nĩ ruo rwa mwana nĩ mwana watũma eke ũũ nĩ mwana baba witũ agĩkwĩrwo nĩ mwana. Na ũmenye kwĩrwo nĩ ũkuĩte rĩ already nĩ woragwo. Already nĩ woragwo. Physically no korwo ndũrĩ mũkuũ kĩrĩa. Wĩ I mean, mũkuũ. woragwo spiritually. Woragwo spiritual we ndũrĩ No kuo. harĩa tũrakuona physically. You never exist. Na ũngĩthikĩrĩria mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio kũrĩa Malindi rĩ no wakĩhana maithori tondũ wa mbere if your mother have predicted na akera government you ndũ existaga no wakuire na akũingata na akwĩra ciana ciaku cinjũnwo na ndũkarare gũkũ tondũ niĩ ndikwenda gĩcoroko andũ othe nĩ moĩ nĩ wakuire na magĩcangwo ũngĩrora cibũ akĩmenya nĩ akuire rĩ itũra rĩacangĩte mbeca cigana tondũ mamu wanyu ndaramida ũmenyeke nginya nĩ itũra arĩte mbeca cigana ngwĩra barũthi baba witũ akuĩrwo my brother akua hĩndĩ my brother atuĩkanire ũguo mũndũ ndambire gwĩciria tondũ ndambĩte kũhitha baba ngĩhũrĩra brother ya baba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kũhana ũũ ĩ wĩre baba nĩ emergency moke tuone mwana ndarĩkia ngĩthiĩ ngĩhunjia first service kanitha-inĩ ngĩcoka ngĩcoka mocarĩ ya kũrĩa Kenyatta ndacoka baba nĩ akinyire anjũria mwana ũyũ ngamwĩra reke athecwo cindano ndathiũrũrũkiri baba mathaa matatũ Rĩa mũico nĩguo ndamwĩrire ndagĩtarĩ nĩ mageria na nĩ maremwo na nĩ atwarwo mocarĩ. Na ũmenye my brother ũcio arĩ only the breadwinner in our family. Nĩwe aikarĩte wega. Na hĩndĩ ĩyo twathire mocarĩ amuona baba augire mbu. Akĩhana ta agũrũka. Akĩka vituko ni itarĩ ndona kũu ngĩmũthiĩ kũmũnyita nĩ akũhũra andũ othe makĩremwo nĩwe. Hĩndĩ ĩyo my brother ena kĩrema na ũmenye my brother ndakĩrwarĩte. You remember that story. My brother twatigana nake Saturday anjĩra ndĩmũtware mathiko ndacera ũngĩtwara mũthuri wa kanitha na my brother ũguo nĩguo atũngania na gĩkuũ gĩake na ti kũrwara na ti kĩ harĩa ndathire ngĩmuoya ũguo ngĩmũteng'eng'eria St John Gĩthũrai ngĩmũtwara Neema. Neema makĩnjoya hĩndĩ ĩyo mandagĩtarĩ nĩ magomete ndamũrehe Kenyatta. My brother akuire nĩ ũndũ wa kwaga ngiri 20, only 20,000 nakuire korwo ndarĩ na icio ngiri 20. Na nĩkĩo wonaga barũthi ũngĩteithia andũ nĩ njiguaga gĩkeno mũno tondũ kũrĩa andũ makoragwo makinyĩte mũico. My brother akuire because of 20,000 na nginya ũmũthĩ ũyũ baba nĩ akiraga angĩigua ndĩ na thĩna atinda akĩũrĩra my brother ahana atĩa aikarĩte atĩa. Ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũrĩa arĩ na kĩeha hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire nĩ ndacuka airport erwo nĩ ndacuka anjĩrĩirie gĩthũngũ, "Yes, my son, praise God, how is you, how is there, how have you done?" Ruo rwa mwana maũndũ marĩa baba ekire nĩ tondũ wa ruo rwa my brother. Baruthi maũndũ marĩa mothe waneima ikeno tondũ twanathiĩ nahe marindi no rika hĩndĩ twatwarĩte ya baba tũgĩkora andũ matekĩraga nguo nginya tũkĩũrĩra aciari. Ti kwagana tũtangĩagana no nĩ tondũ wa kĩoneki. Kĩoneki nĩkĩo gĩtũmaga twĩgirĩrĩrie maũndũ mangĩ. Kĩoneki nĩkĩo gĩtũmaga twĩkĩre mĩhaka ĩngĩ. Nĩ njũĩ wanarĩrĩrwo, nĩ njũĩ wanaigĩrwo igenyo ciothe, no ngũgũthaitha mũndũ wa Ngai amba ũtige gũkua ngoro nĩ marĩa wĩrĩirwo, amba ũtige kũikua ngoro nĩ marĩa ũcirĩirwo. Matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte, matiũĩ kĩrĩa gĩagũtwarire Gath, matiũĩ kĩrĩa gĩagũtwarire nja wa bũrũri, matiũĩ angĩ mathire gwethera ciana ciao tondũ athuri marĩ hakuhĩ kũmoraga kana atumia ao marora ciana ciao. Wona atumia angĩ kũrĩa rũraya matiragũra mĩgũnda na ploti ta andũ arĩa angĩ, amba ũtige kũmacirĩra matirĩ hakiri. Ndũĩ harĩa makinyĩtio nĩ ciana tondũ mathomithirie ciana makĩima. Na nĩ ngwarĩria ciana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ma aciari managera ruo-inĩ na baruthi nĩ ũkoraga ciana 10 ikĩremwo nĩ kũhe mũciari ũmwe irio no mũciari ũmwe nĩ ahotaga kũhe ciana 10 irio. Na nĩ ndakwĩra gũtiramakania mũtumia ũyũ akĩrĩra akiuga kaba mwana wake atũre muoyo no ndakarenganio. Andũ arĩa marĩ kĩoneki nĩ marĩ ruo, nĩ makĩmenyagĩrĩra, nĩ makĩbacagĩrĩra, nĩ makĩroraga na njĩra yothe o mone mũtũrĩre wothe nĩ wagacĩra, o mone mũtũrĩre wothe nĩ waiganĩra, o mone mũtũrĩre wa ciana ciao nĩ waikara ũrĩa mendaga maneyuma na magecuma. Na nĩ ndakwĩra mũndũ ũgĩtagwo Sara agĩkinya handũ tondũ wa kwaga mwana na nĩ tondũ wa kũnyũrũrio na nĩ tondũ wa gũcamba agĩetha shortcut. Ũngĩkona mũndũ ũretha shortcut kamũiyo mwarĩrĩire amba mũcokie na thayũ, mũcokie na thayũ mwĩre my sister nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrakũrĩria, nĩ njũĩ ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ tondũ wa ciana ciaku, na nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩria me ngabu ũtoĩ ũrĩa ũgwĩka na ũtoĩ kũrĩa ũkũrora. Na nĩkĩo baruthi tiga nĩ thirikari ĩrauga gũtigũkorwo na children home, nĩkĩo twarĩ na kĩoneki gĩa gwaka nginya kũndũ tũrigaga ciana cia andũ aya megũthiĩ ngabu tondũ amwe nĩ maroraga. Nĩ ũririkana ũrĩa twarĩ nake Egypt ũrĩa atũheire rũgano ma atigire mwana wake, mwana wake agĩciarana brother yake kairĩtu karĩa atigĩirwo nĩ sister yake akua nako gagĩciarithio nĩ brother. Ta njĩra nĩ kĩrumi kĩhana atĩa thĩinĩ wa mũciĩ. Agakira ũguo akaigua ndagacoka Kenya rĩngĩ na ndagacoka bũrũri wa Kenya kaba atũre nako. Ruo rũrĩa rũrĩ na mũtumia ũcio nake rũ na nĩwaririkana kũrĩa aumire. Aumire kilomita nyingĩ mũno. Actually okire na ithaa. Okire na ithana nĩ Uber arĩhire. Niĩ aheanire ndeto ngĩũria what? Nginya twamoire nja ya mũkawa na tũgĩciria nĩ gwa ithĩramu nginya twaragia na thiomi kũu. No ruo rũrĩa rwĩ na mũtumia ũcio nginya ndakirire ũguo nginya rĩmwe nĩ nyendaga kwaranĩria nake no rĩu ndimenyaga namba ya ani yathire kũ. No mũtumia ũcio nĩ atiga mwana nĩ athi gũthũkũma arabu aciari mamũragie nĩkĩ ũtainũkaga, brother ciake imũragia nĩkĩ ũtainũkaga na hĩndĩ ĩyo brother yaku nĩ aciarithirie mũirĩtu waku ndakamũhikia. Mwana ũyũ mũrarigwo nĩ kũraga kana nĩ atũre muoyo mworaga thirikari na Ngai nĩ yamũrega. Rĩu ũrĩkire ũguo ũkauga mwana wakwa nĩ agĩire mwana na my brother na kairĩtu kau kagĩire mwana ge cukuru. No aciari no mamu wao nĩ ekire wega nĩ kũmũ accept. Nĩ aigana magĩire ciana? Nĩ kũrĩ andũ marega makauga tiga nĩ ruo rwa mwana nĩ ingĩathomire wega, tiga nĩ mwana ndagĩire. Na ngwĩre ndũkamene mwana ũcio, tondũ kĩrĩa Ngai ararora nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mũndũ wĩtagwo Hana akĩrĩra o mwaka akera Ngai ko wanjigua. Biblia yuga every year athiaga Shilo akĩra Ngai narĩ korwo. Penina ndamenyaga, eciragia hapana ararĩra nĩ tondũ nĩ aramũnyũrũria, no hana kĩrĩa kĩamũrĩragia auga narĩ korwo wanjigua ũheo mwana. Ngai narĩ korwo wanjigua ũnjĩkĩre o kĩama kĩmwe tu. Ngai narĩ korwo wanjigua ũningĩre. Mũtumia ũmwe arokire gwitũ kanitha-inĩ ararĩra maithori maingĩ mũno, ũrĩa mwaheire ploti kũrĩa ĩtagwo atĩa, Beura. And that woman of God arokire na indo na thabihu ya kwĩra Ngai nĩ thengiũ kanitha-inĩ gwitũ. No karanjĩra nĩ ni mũtumia ũrĩa warĩ house girl ũrĩa waugire nĩ akũgũra ploti na mũkĩnduga na ploti. Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai, nĩ ruo, nĩ ruo ũgĩthekerera mũndũ ũtakũmenya kĩrĩa akuĩte. Hinya wa kĩoneki na mũtumia kwaga wĩra kana kwaga kĩoneki, barothi, nĩ gĩtũmaga ndwendagia mĩnyore nĩ kwenda, ndwendagia matumbĩ nginya kothi ĩyo ndĩrĩ yariganĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Twĩ kũrĩa Malaysia, nĩ nderirwo nĩ chairman ngũrehere ũrĩgũthagwo ũguo ũkaruta kothi, ndĩrĩ yathira. No kĩrĩa kĩatũmire wage kuona thoni nĩ tondũ wa kĩoneki, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire. Nĩkĩo gĩatũma ume taũni ũkambata nginya Bahasha magũrũ, tondũ he kĩndũ ũtarĩ na nĩ ũrabatara. Na ngona haya hakuhĩ. Imagine andũ marakuona wĩkĩtie ũgĩthikĩrĩria Kamau, nĩ ũkwenda wĩte ũrĩa wĩte Kamau akagethe. No imagine kuma mũrango ũkambata magũrũ, ndona hakuhĩ kathingĩrĩte university wĩgĩgĩa Nairobi University, Arboretum, Gũkĩrĩrĩcua, Lavington Gate. Magũrũ? 47, eh. Kuma mũrango kubwa? Yes. Nĩguo mũrango kubwa andũ matiũĩ iciri. Harĩa mbere hakuhĩ Pangani. Mũno. Ĩĩ, nyona haraihire. Rĩu onaga nĩ haraihu na wathiaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ matatũ na ũthikĩrĩirie mohoro ma ngathĩti ya kwene nĩgetha ũtware Na tũkĩinũka ngamba ngĩini ngari mũno, ngarĩhio kĩbaũ, ona rĩmwe ndarĩhwo nĩ mũhecimwa Mazeno ngari tondũ akĩrutaga o kũguo nake. Oh my. Yaromũrathima no ngari. Andĩhĩra ngamena ndona kĩa ngumu tondũ ũranjitũ akĩrĩa gatua karĩ hau ũguo hwainĩ, ndangĩhota kũrĩa ngumu igĩrĩ ũguo ngakĩigua wega. Nĩũririkanaga Kibishop akĩheana rũgano rwake rwa gũikara haha Mathare? Aca. Harĩa mũndũ amũheire ciringi 5 akĩmuona ta amũhe akĩgũra mbembe, amĩrĩaga atuĩkĩirie gũkũ Moi Air Base, athiĩ taũni akarĩaga mbembe ĩyo akanyua maĩ maingĩ, no andũ matiamũ understandaga. Eraga andũ ĩhĩ, mamwĩra nĩ tũthiĩ ngũrĩhĩre ngari, akauga ĩhĩ tondũ nĩ arenda kũhunjia matatũ-inĩ, tondũ mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩna kĩoneki nda understandĩka. Na nĩo andũ makĩremwo nĩ kũ understand Hana. Andũ marigagwo mũtumia ũyũ ũrarĩra nake Penina agatheka mũno ageciria nĩ ũrĩa aramũnyũrũria, no aneraga Ngai narĩ korwo Ngai wanjigua ũhe kana, na ndũkahe kana tu, ũhe kahĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩra narĩ korwo Ngai waheo wĩra. Ndĩna kongo marokire mũthenya wa ira, matirĩ atia, matirĩ mbere, matirĩ thutha, matirĩ atia, nginya o hĩndĩ aranjarĩirie ira aranjĩra ndarĩte, ndarigirwo ũrĩa ngũmwĩka. Na nĩho ndakwĩra baruthi, narĩ korwo andũ a Ngai agũteithia ũmũthĩ, ũmenye andũ acio thekagĩrĩra ti kwenda kwao, nĩ ruo rwa mwana. Andũ aingĩ me ngabu baruthi matirĩ ngabu nĩ tondũ wa kwenda. Ekire mathabu mothe akĩona ndarĩ wĩra, ndarĩ rũciũ rwake, no ũyũ nĩ mwana. Akĩra mami, ndorera mwana ũyũ, ndathiĩ ngabu nyone ngai. He mũirĩtu mũrata waku ĩ etagwo atĩa ũinĩte eraga kana gake, kana gakwa ndiagũtigĩte na thĩna, ndiagũtigĩte na kwenda? Ah, Shiro wa digital. Wa digital. Eraga kana gake ndiakũmenete. Na kũrĩ ciana ithũkĩtio hakiri atĩ mamu wanyu nĩ agũtigire, mamu wanyu ndakona bata nawe, mamu wanyu ndarĩ na rũciũ rwaku. Ũri arumithanagio nawe, mwana waku arumithanagio na ũrĩa ũhũraga ũmaraya na nĩ mamu wanyu kana sister ciaku. Hera ikara thiĩ na gũkũ ũmĩtie mũtwe maitũ gwathire kũhũra ũmaraya na gũkũ nawe ha ũtũre ũtũgiaga no gũgĩkinya mweri. Ona karĩge na merĩtwo ũguo me ngabu. Mathiĩ kũhũra ũmaraya. Na mathire nĩ kũrora mwana wao na matiũĩ ũrĩa magwĩka. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire mũtumia ũyũ, nĩ ruo rwa mwana rwatũmire kuga mwana ndĩ ready gũikara itarĩ mwana. Nĩ mũriugaga ndirĩ mwana, nĩ mũkũnjigĩra igenyo ciothe, nĩ mũkũnjigĩrĩra maũndũ mothe, no kĩrĩa kĩratũma njĩke maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa mwana. Andũ arĩa othe manaigĩrĩrwo igenyo barũthi, andũ arĩa othe managĩra ruo-inĩ, aingĩ nĩ tondũ wa ciana, tondũ wa kĩoneki na tondũ wa kĩrĩa makuĩte ciana physical na kĩoneki. Gĩtũmaga mũndũ anyararwo, amenwo nĩ andũ ao, gĩtũmaga ũmenwo nginya nĩ andũ arĩa moĩ rũciũ rwaku, rĩtũmaga ũrumithanio na thĩna waku, na Ngai arogwĩkĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ ruo ruothe, ũrĩa ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ kĩeha gĩothe. Andũ aya Ngai, mũndũ ũgĩtagwo Ibrahimu ona mũitĩrĩria maguta nĩ agire mwana. Mũthuri ũcio atũrire mĩaka 89 ena ruo na kĩeha na maithori. Andũ matiamenyaga thĩna wake, thĩna wake warĩ mwana. Andũ matiamenyaga wonjo wake, wonjo wake warĩ mwana. Na hĩndĩ ĩyo akinyire agĩciara na mũndũ wĩtwo Hagai. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mamwarĩrĩire no matiũĩ nginya mũthĩna ũyũ areheirwo nĩ Sara, nĩ Hana, nĩ Sara, no akĩmũrehera Sara kĩrĩa endaga nĩ mwa mũtumia wĩtagwo mama Faith, na nĩ akuire. Okire akĩnjĩra, "Pastor, tũtangĩhoera mwana angĩe na akue hwainĩ ũcio o njige rekondi nĩ ndagĩire mwana." Mũtumia ũcio ndakenagio ona ndiĩ mĩgũnda yake yoirwo nũ kũrĩa Konza, to mũtumia ũcio ena mĩgũnda makĩria ĩka 1000 Konza City, na mĩgũnda ĩrĩa nayo rũngai na gĩtengera nako no akuire ekĩriragĩria. Nĩ ndikana atigarĩtie wiki ta ĩmwe akuo ũguo, akĩnjĩta handũ na tũkĩmũhoera twĩna mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Benson. Na rĩrĩa twamũthire ngĩmwĩra atĩrĩ, "Na rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ anyu maroka gũkũrora?" Akĩnjĩra, "Andũ aitũ maroraga o kĩrĩa ndĩ nakĩo, marũagĩra indo ciakwa." Na nĩho adoptire kairĩtu kau getagwo Faith. Mũtumia ũcio akua nĩ kwaga mwana, tondũ nĩho arwara ulcers, arwara pressure, arwara mũrimũ ũrakũimba mwĩrĩ, ageri kwarĩrio nĩ ndagĩtarĩ no ahana ta pagawa ũguo, auga o mwana gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mwana. Na kĩoneki kĩrĩa mũndũ akuĩte nĩkĩo gĩtamaga ũmenwo. Na haha nĩho ndoka kũingĩra nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, barũthi, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũmenwo? Nĩkĩĩ gĩtũmaga ũmenwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Tondũ kĩrĩa kĩrehete mbara ciothe nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Barũthi, ko ndũrĩ na kĩoneki, ona tũtingĩkũĩ, ona tũngĩkũrutia nakũ, tũngĩkwarĩrĩra kũ, tũngĩgũcambĩria kũ? Kĩrĩa gĩtũmaga ũcambe, kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe na mbara nene nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Na mũndũ wa Ngai, tiga nĩ ruo rwa mwana-rĩ, ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Tiga nĩ kĩoneki kĩu, nĩkĩo kĩrehaga ruo. Kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩratũma warĩrĩrwo. Kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩratũma ũhũrwo mbara. Barũthi, korwo ndũrĩ ngari kana ndũrĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩaragia ciaku, gũtirĩ ũngĩaragia ciaku. Ona ũngĩkinyaga kũrĩa andũ magoka hau mũkaria story hau ngĩti-inĩ, akĩra na rĩu matumbĩ kũrĩa wendagia atĩa, nĩ matuĩkaga mathayo, tondũ the people love yarithia. Ũndauga atĩrĩrĩ, gwĩ makereka matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ikereka rĩa gũciarwo. Barũthi, ũgĩciarwo gũtirĩ andũ aithe makenaga. Gũciarwo ũkoragwo we mamu wanyu peke yake na waingĩha nĩ baba wanyu, na nĩ warĩkia gũciarwo na arĩa mokaga mokaga kwa wĩ mũtungu kana wĩ kĩonje kana wĩ gĩthua kana wĩ gĩtumumu, mokaga kuona mwana ũrĩa ahana hĩndĩ na ũhoro wa gũkũra. Andũ othe matikwendagĩra maũndũ mega, no hĩndĩ ĩyo barũthi ũgakua ũguo ũmũthĩ nĩguo ũkamenya. Njugaga narĩ korwo Ngai no akũhe ndagĩka ici, ũkore andũ arĩa me mũcemanio waku, ũkore mũndũ ũrĩa ũracanga ithandũkũ nĩwe ũrakũrĩire, auga, "Ithandũkũ nĩ rĩakwa ndĩ wika." Ndarorire mathiko ma my brother, ngari iria ciarĩ kuo. Ona ndaugire ũguo, narĩ ko my brother no aheo ndagĩka 3 nĩ Ngai, okĩre one makĩria ngari makĩria ya 300, one makĩria andũ magana maigana ona mokĩte, na gũtirĩ mũndũ twĩkĩrĩire maguta, na gũtirĩ mũndũ twĩkire ũũ no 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 nĩ ndendaga kũmũthika na ithandũkũ rĩega, na mũthikire na ithandũkũ rĩega gũkĩra nyũmba yake. No ndamũhe ithandũkũ rĩrĩa irima, ndamwĩkĩra thuti he ithandũkũ, ndamũgũrĩra kaunda suit ĩtagwo bow tie, na rĩko ndamũgũrĩire muoyo. Na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga, na rĩko Ngai no amũriũkia atũhe mweri ũmwe, ndĩmũgũrĩre thuti iria ciothe ingĩmũgũrĩra. Anina mweri ũmwe agĩcokia agĩthiĩ. Korwo ndũrĩ kĩoneki, ndũngĩrĩ mbara iria wĩ nacio. Ngoma kĩndũ kĩa mbere, rejection ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa kĩoneki. Na andũ aingĩ matimenyaga why all this battle come from. It is all about nĩ ruo rwa mwana. Thĩna ũyũ wothe nĩ mwana, nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo, tondũ korwo ndũrĩ na kĩoneki, andũ matingĩrĩ na mbara nawe. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, gũtirĩ andũ mangĩkwarĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, gũtirĩ ũraigua mũthĩni arogetwo. Reke twarie ma. Baruthi, twarie ma. Ũraigua mũrogi mũthĩni arogetwo. Ah, ah. Ũrĩ waigua mũthĩni akoretwo arĩ mĩkora? Ai, aca. Ũrĩ waigua mũthĩni aigĩrĩirwo igenyo? Tiga aigĩrĩirwo no ũiyaga kĩgenyo. Kĩgenyo kĩrĩa mũthĩni angĩigĩrĩrwo nĩ kũigĩrĩrwo nĩ mũrogi kana nĩ kĩ? Kana nĩ mũici. Kana nĩ mũici. No ndũgakora mũndũ mũthĩni ena mbara ingĩ. Hĩndĩ ĩyo mũkarathimwo, ma noguo mbara ikambĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ũkarathimwo na ũgĩe na kĩoneki, hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara cionekanaga. Joseph atũrĩte endetwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, na hĩndĩ ĩyo brother ciake ciamwendete na ithe. Gwathũkire hĩndĩ ataũrire kĩroto, and he had a dream. Akiuga, "I have a vision," and that vision, ndona riũa na mweri na njata ikĩnyinamĩrĩra. Koguo thĩna nĩ kĩoneki. Thĩna nĩ kĩoneki na nĩwe mwana. Thĩna nĩ kĩoneki. Thĩna ũyũ wothe baruthi wĩ naguo, mbara ici ciothe mũthikĩrĩria witũ e nacio, mĩrimũ ĩno yothe ĩramũkora, nĩ tondũ wa kĩoneki. Nderire ndarĩ na bata na Samson, arĩ na bata na kĩoneki kĩrĩa akuĩte. Korwo Samson ndarĩ na kĩoneki, nderire ndangĩamũbuatire. Maũndũ maya mothe wĩ namo, mbara ici ciothe wĩ nacio, nĩ tondũ wa kĩoneki. Baruthi, korwo ndũrĩ na kĩoneki ũmũthĩ tũtingĩkũĩ na gũtirĩ igenyo tũngĩkũigĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, mũtungatĩri, ndũngĩũkĩrĩirwo nĩ ahunjia arĩa angĩ. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, ke ngwĩre, ageria gwĩkuithia thaa ici wone ũrĩa tũgũka gũkuona thibitarĩ. No hingũrwo onokorwo nĩ kĩganda kĩa mũtu. Ũmere moke magũre. Nĩ ũkũigua mũtu waku ũkorwo na igunyũ. Moĩ nginya mũtu waku nĩ igunyũ, moĩ ũiyaga mbembe Uganda. Ũcoke ũtice wĩkuithie hanini. Mauge kĩganda gĩake tũkũgũra mũtu ũmũthĩ. Ũthire stock ĩthire na mũthenya ũcio wakua. Baruthi arwara nginya niĩ ndarĩ wa ngurubu-inĩ yake. Bwana asiwe sana, ona ndiũ nĩ wanjingĩrire ngurubu. No mũthĩ ũngĩendia, tuge ũrendia ũrĩa ciĩta atĩa, thebũ ici chef, wĩra mũndũ njĩkĩre TikTok, njĩkĩre handũ uge nĩ ndĩrendia nyamũ, nĩ ũkwĩharĩria. Thĩna wa mũndũ nĩ kĩoneki. Ruo rũrĩa ruothe wĩna ruo na mbara, mũndũ wa Ngai, ũtanamba gũkua ngoro ũkĩũragia, "Niĩ ndiũkĩre maranjũria, niĩ ndiũkĩre manjũra," aa, nĩ kĩoneki marakũria, nĩ mwana. Kena. Kena no canjamũke, kena no goce Ngai, tondũ korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ ũngĩkũri kĩũria. Ĩarie Karangu ndagacoke kũrĩra. Thĩna nĩ kĩoneki. Ndamwĩrire wega mũno. Karangu no aririkane twakomaga gatanda kamwe. Ndamũririkania hĩndĩ tũrarĩ kĩrĩa kwa Ann Kariũki. Mwĩre tigage kũrĩra. Thĩna nĩ kĩoneki. Nĩ kĩoneki. Ona athiĩ Dubai nĩ kĩoneki. No ũngĩaugire mũkũrinũ no athiĩ Dubai. Kũu. Aroria ka akĩte akĩgũthĩrwo kanyũmba. Ndĩmũririkanagia andũ aikaraite ihiga igũrũ rĩri igũrũ. Mũndũ wa Ngai, korwo ndũrĩ na kĩoneki tũtingĩkwaragĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki tũtingĩgũcirĩra. Kĩrĩa tũkũragia, kĩrĩa ũmeneirwo nĩ ariũ a nyũkwa, kĩrĩa ũmeneirwo nĩ andũ anyu, ma nĩ kĩoneki. Kĩrĩa ũmeneirwo nĩ atata wanyu, ta ririkana hĩndĩ warĩmagia tata wanyu nginya iguaga nĩ woka nĩ ũrendia matumbĩ oke gũkũhoya a story. No rĩu no ndirauga nĩguo kũhana, ndirauga kwanyu mũciĩ, rĩu ndauga gwitũ. Ũkoraga atata macuhĩrĩire ngiri ĩrĩa nĩwona kwanja ũka na ngari njirũ. Ũrĩa nĩ wa Illuminati, ũrĩa nĩ wa Illuminati, ũnjanjagwo nginya mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa. Nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa noguo ũramuona. Nĩwona kwanja ambia kũinũka ũtukũ, niĩ ndathiĩte Na nyinũka gũtirĩ gĩthumo. Kĩndũ kĩũru ta andũ anyu mambĩtie kuga ũguo. Andũ anyu mambi kuga ũguo. Makorwo magĩkorwo nĩ bamĩra nginya ũrĩa ũgũthũire wĩna gũkũ nja. Makorwo na supporting document nginya ngoma uga ngoma ikaraga thĩ erorere etagio okorwo nĩ anyuaga juice. Andũ anyu mangiuga wĩ wa ngoma, mangiuga wĩ mũmaraya, mangiuga nĩ ũhoyaga mahinya mangĩ, itũra rĩothe nĩ rĩahĩtũkire. Arĩa magwo nĩ kuga nĩ makũĩ ndũngĩka ũguo. Nĩo marauga nĩ moĩ. Nĩo marayana nginya ũrĩa ũrainũkire ciana irarwara. One. Ũrainũkire kana ka ng'ania karaunĩka guoko, ũrainũkire ng'ombe ya ng'ania ĩrahũhita ĩrakua. Ndĩroreire ngari yake ndaigua mwĩrĩ ũru. Atĩ Ũndũ ũcio ti wa Ngai. Ndĩroreire ngari yake ndĩ bara ndĩrahĩngwo. Rora thĩ tiga kũrora ngari. Ũgĩe Auga kaũndũ ndona atĩrĩrĩ, ũngĩrora ngari ũguo ĩgĩthiĩ rĩ, no ũire ngoro. No rĩu rĩ, ndĩrona hena supporting document ya ngoma. Ndiarorie ngari yake ndaigua gũtahĩka kũira ngoro, nayo nĩ majini. Na from there ũroetie ũthiĩ gũkue mũndũ. Ndĩrang'ania gĩtura ĩhetũkagĩra hana no ndĩmĩroraga na Na ndiraga ndiĩ ngoro. ndaigua ũguo. Ngai mwathani, ndarora ngari ndaigua gũtahĩka. Ngai witũ akũiguĩre tha. Na nĩ ũndũ oka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ti kĩndũ kĩngĩ ũragio nĩ kĩoneki. Ruo rũu ruothe wĩ naguo nĩ mwana ũrĩa ũkuĩte, nĩ ruo rwa mwana. Nĩ tondũ wa ruo rwa mwana, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩoneki, nĩkĩo andũ anyu magarũrũkire. Aria nyina na Joseph makĩmũgarũrũka, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Mamwĩta our brother hĩndĩ ĩyo e mũciĩ akĩrora tũgondu na agĩka maũndũ marĩa mangĩ. No mũthenya ũrĩa arotire kĩroto na akiuga nĩ agũtaũra kĩroto gĩake, nginya ithe we mwenyewe na brother ciake no habangĩirwo gĩkuũ gĩake. Nĩ ruo rwa kĩoneki. Nĩ kĩoneki gĩatũmire Joseph abangĩrwo gũkua, kĩrĩa gĩatũmire ũbangĩrwo ũru ũcio wothe, kĩrĩa gĩatũmire andũ a sister ciaku ithi ciarie na baba wanyu ciugo ũrĩa wĩ mũru, nĩ tondũ wa kĩoneki. Ũrogeria gwaga gũteithia sister yaku kana brother yaku, ũiguaga nginya wĩna atumia ona ũtoĩ kana nĩ aku ateithagia ndumia ingĩ, atumia angĩ makona kũrĩa ona ũyũ nĩ agũkua nĩ mũrimũ, wĩra wake no ũmara. Yani ndeto ciaragio wakira ũguo. Ndungata ya Ngai agĩkira agĩita maithori. Andũ arĩa atwarĩire irio mabangĩte kũmũraga, na kĩrĩa maramũragĩra ma nĩ thĩna wa mwana, ti kwenda gwake, nĩ ruo rwa mwana rwatũma abangĩrwo kũragwo. Makĩmuona makiuga, yoyũ mũtaũri wa iroto, na makĩbanga wothe makũmwĩka, makiuga tũramũraga ũmũthĩ. By the way, matiabangĩte kũmwendia, mendaga kũmũraga, na magĩkorwo na idea. Andũ othe marakũbangĩra ũru nĩ ũndũ wa kĩoneki makorwo na answer nginya matakamenyekana. Magĩthĩnja ng'ondu, makĩhaka nguo kwanja, maugire ũyũ mũtaũri wa iroto agĩũka, magĩkena. We nĩ irio amatwarĩra, atoi athi gũteithia andũ ao, makauga amendia kwa ngoma. Atoi athi kũmateithia, oe mwana wao amathomithĩrie, oe mwana wao rũgame nao, maoe amakĩre, aremwo nĩ kũrĩkia mwako. Tikaba ũtangĩarekire haha gũkĩra gũtwakĩra nyũmba ihana kĩrĩa mbĩrĩra haha. Mĩario ĩrĩa ũrekagĩrĩrio ĩtũmaga wĩrire kĩrĩa gĩakinyire atĩ wakĩrĩ andũ anyu. Na ndoka gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, amba ũkene ruo rũu ũragerera, amba ũcokerie Ngai ngatho. He hĩndĩ mataragia ũhoro waku barũthi, he hĩndĩ warĩ ĩno ĩno ĩtagwo ndũ ĩno, ndũkũmenyekana ona ndũmenyekaga kana nĩ existaga kana ndũ existaga. Anonymous. Yeah, and now you are the topic of the hour, you are the headline. Reke marie, reke magũcirĩre, tondũ wĩna kĩoneki. Nĩ ũĩ mbara ĩno ĩroka nĩ tondũ wa kĩoneki. Maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa kĩroto ndĩ nakĩo. Mbara ĩno yothe ndĩrahũrwo nĩ tondũ wa kĩoneki. Amba ũtige gũkua ngoro, amba ũtige kũ lose hope thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Warũa mbara o hĩndĩ ĩno woka kũhotana nacio ngoma ciamenya the tactic that they will use. In fact, raiharaihia kĩoneki. Raiha raihia, by the way. Mũini wa rwĩmbo akiuga. Augire raiha raihia kĩoneki. Reke maturwo. Reke maturwo. Reke mage toro. Reke aha shaka bayanda ĩyo no twarie na thiomi. Reke mage toro, na arĩ korwo andũ maga toro nĩ tondũ wa kũrĩa. Reke macenjie njĩra tondũ matirenda gũkuona. Tondũ matirenda gũkuona. Ũcio nĩ nyina wa Kamau. No kĩrathimo gĩtikahithĩka. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau, reke andũ macenjie njĩra. He mũndũ wacenjirie njĩra ya gwitũ tuoka nona mũthenya ũrĩa twainũkire. Ageraga o kũu rũgongo kwanja, nĩwona moka na ngari cia black. Kwanja ũcio ũretwo barũthi agĩte rĩtwa aretwo barũthi nĩkĩ? Nĩ gwakoragwo na barũthi mokire gwitũ na ngari cia black, ngari inya. Andũ makĩrigwo atĩrĩ, kwanja ũcio ugaga atĩrĩ, kwanja moka na cia black nĩkĩ? Na nĩwona ciothe nĩ ihanaine, na ciothe ciarĩ TX, ciothe nĩ ihanaine. Koguo ici nĩ iria maheagwo kwa ngoma na gũgĩthũka na gũgĩthũka. Mami agera werũ-inĩ, mami agera moritũ-inĩ, mami agera moritũ-inĩ maingĩ mũno. Na nĩ ngũkwĩra, mũndũ wa Ngai, ngũkwĩra ciugo icio ciatamũkwo haha, raiha raihia kĩoneki gĩaku. Reke macenjie njĩra nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Reke makumene tondũ wa ũrĩa Ngai akũmenete. No ũmũthĩ ndauga ũrongererwo double portion, ũrorekererio irathimo nĩgetha mone gĩa kwaria na mone gĩa gũgũcirĩra. Tikaba mũndũ akĩrĩe rũgiri igũrũ no ndakagerere ngĩti ĩmwe nawe. Ndakaigĩre ngĩti ĩmwe nawe. Kaba mamore rũgiri mwena wa rwake, kaba hũrwo nĩ ime agĩetha ũrĩa angĩka. Ma Ngai, rathima ndoa yaku. Jehova arotũrathima. Kĩoneki gĩaku reke kĩrũĩrĩrwo, tondũ kĩrĩa kĩmatũmaga nĩ ruo rwa mwana. Nĩ kĩoneki, matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte, matiũĩ kĩrĩa Joseph akuĩte. Biblia yugaga magĩcenjia, makiuga yũyũ mũtaũri wa iroto, na mamuona agĩũka makĩbangana na magĩkorwo na plan, kĩrĩa tũgwĩka tũkũmũraga na tũriganĩrwo. Na makĩmũbangĩra gũkua. Andũ magĩkũbangĩra gũkũraga manyitanaga ĩ me ngwatanĩro nene mũno na manyitanagĩra mũno. Na makĩbanga o hĩndĩ ĩyo marenda kũmũraga rĩ, Rubeni akĩihũrwo nĩ tha, nĩguo Biblia yugaga. Ngai ndagaga gũtigĩria kamwe ga gũkwĩra ũrĩa kũracirwo. Ngai ndagaga gũtigĩria ũmwe wa gũkwĩra ũrĩa kũrerwo. Ngai ndagaga gũtigĩria o ũmwe wa gũkwĩra ũũ nĩguo ũrabangĩrwo. Rubeni agĩkira akĩmera atĩrĩrĩ, handũ ha tũmũrage rĩ, nĩ tũmũikie irima rĩrĩ. No Biblia yugaga rĩciria rĩa Rubeni nĩ oke amũrute. No hĩndĩ ĩyo makĩmũikia gũgĩũka Ishumaeli. Rĩrĩa Ishumaeli mokire makiuga reke tũthogorane. Barũthi ndũyũ ũthogoranĩtwo maita maigana. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania magũthogoranĩte maũndũ maigana atĩa. Nĩ thogora nĩ harĩa wĩkagĩrwo mathabu. Ĩhĩ no ngaigĩtwo nĩ mũtumia, no ngekĩte atĩa, no ngoire, no ngekire atĩa, ĩ mũirĩtu ũcio ang'ania ũguo aikarĩte wega, nĩ aremirwo nĩ kĩhiko, nĩ ekire atĩa. They have a long impression and character assassination about you. Na andũ ndakwĩra, no matter how wrong impression iko against you, but one thing ya kwamba ndũkona ũrage kĩoneki. Baruthi kĩrĩa ngwendaga gũka kwĩra andũ aya Ngai, ndũgetĩkĩre kũraga kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na ndũkaithe kĩoneki gĩaku. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, tiga mĩmera ũyũ ũrĩte ira nĩ ndagũthũkire mũno na iyo. Augire atĩrĩrĩ, thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra Mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai, nyamugaga nĩ ndathirire, nyĩmbo ndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai na muonaga. He andũ augaga atĩrĩ, atĩ kwĩ mũthenya ũrakinya njĩtĩkĩrĩke kĩ ũtheri-inĩ, atĩ he mũthenya Ngai arakinyia wĩtĩkĩre ũtheri-inĩ. Na nĩ ndakwĩra tigana nao, tiga gũthiĩ kũmathaitha. Baruthi nĩ arĩa itarenda gũcamũka, ndĩageri kũrĩra kiugo kĩu tondũ ndĩrenda, tondũ andũ mahota kuga nĩ ndĩracamũka thikũ ici mũno. No tiga gũthaitha ngoma rĩngĩ. He handũ tugaga ndũgũthĩnjĩra ngoma. Ona mũgĩkũyũ augire ngoma ithuĩ tũrĩ kana nĩ gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩrwo. Nĩ gũthĩnjĩrwo. Mauga wĩna iratũ thiĩ ũgũre cia mũkanya iria cioete haha igũrũ. Mauga ndũrĩ wĩna ngari ya Illuminati, ũka ũkore barũthi, mwĩre barũthi ndeithia na ĩrĩa yaku ya rũhĩa. Thiĩ na ĩngĩ KDM kana KD, ona ici ingĩ itaumĩte. Nderia my brother, ndũkaneire na ndũkanenyarare. Okorwo nĩ kwenda gũthiĩ gĩcagi, ũka nguongerere mbeca cia gũkombora ngari, thi nayo, matũroge ithuerĩ. Bwana apokee sifa sana. Tondũ rĩu barũthi rĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki nĩkĩo kĩrehaga mbara ici ciothe. Korwo ndũrĩ kĩoneki matingĩkũragia ũndũ. Korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩgũciragĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ ũndũ mangĩaragia igũrũ rĩaku. Maragia na magagũcirĩrĩra tondũ wa kĩoneki. Matiarĩ na bata. He andũ aiguaga makĩaria ũhoro wa Joseph, no rĩrĩa arotire kĩroto kĩa mbere akĩona makĩrenga ngano 11 gĩkĩmũinamĩrĩra, makĩmũria ũrenda kuga nĩ tũgũkũinamĩrĩra. Akĩrota kĩroto gĩa kerĩ, akĩmera ndona riũa, mweri na njata cikĩnyinamĩrĩra, na kuma hau Bara bara yarahũka. Eci twakenete atĩa ũkuĩtwo na ng'ong'o ũkĩrutwo kasarani. Mũndũ wanyonire agĩkuo na ng'ong'o rĩ, na mĩhehu, agĩkuo na ngari-inĩ ũgĩtwara rĩ, Ũrĩa citwarĩtie atĩa na mĩhehu, kana nĩ mũrwaru mũkingo, kana nĩ kũrogwo, ũyũ no ngararĩire indo ciene, ũyũ no ngarathakire na kĩna, ũyũ no ngararekire atĩ, na gĩkeno kĩa andũ gĩkĩiganĩra. Kũrĩ andũ maingĩrire ngurubu-inĩ mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. They are not there to pray for you. Matiaingĩrire ngurubu-inĩ ĩyo makũhoere, mendaga kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo nĩgetha mahote kũmenya ũkinyĩte ha. Nĩkĩo ũgĩcoka wĩra no nginya ũngĩatũtarĩirie wega mũno wacoka na njĩra ĩrĩkũ. Ithuĩ nĩ tweharĩirie ngurubu ĩno ndĩkehere. No gũcenjio ĩgacenjio ĩkĩrwo ya mathiko. Send off. No gũcenjio ĩkandĩkwo harĩa igũrũ yandĩkwo send off. Kũrĩ andũ makoragwo metereire ngurubu yaku ĩcenjio kuma kĩrĩa medical fund ĩingĩre send off. Ĩingĩre send off. Na kũrĩ andũ makoragwo metereire ngurubu yaku ĩcenjio. Ndakwĩra ndiĩ kana ũrona ngurubu cia mathiko ũrĩa andũ mekaga atĩ merutagĩra. Ndũkoraga magana mathiko, ndũgakora igana, ndũgakora 50, yandĩka 3000, 5000, 10,000. Ndarorire he mathiko tũgathiĩ Saturday, ndarorire mũndũ ũrachanji nginya 100,000. Niĩ mũtikamake, mũtigakorwo na rweha o ruothe, I'm there. Na nĩ ndakwĩra Tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩaku raiha raiha, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Koguo ũkĩraiharaihie o mwaka o mwaka. O mwaka. Ndũkamakio nĩ andũ, we kĩraiharaihie, reke maturwo. Ngai arohe rori rĩu. Ngai arohe rori ya kũhunjia. Rĩu niĩ kwĩ rĩmwe baruthi ndakiraga ũguo ngarĩra. Mami witũ atũraga anjĩraga atĩrĩ, mũriũ, baba anjĩraga mũriũ, maũndũ marĩa ũgereire ona ngoma ngĩgerera no gũkua. Nake mami akanjĩra atĩrĩ, wĩ ngoro ya kĩng'ang'i. Ndarĩrĩrwo rĩmwe ona rĩngĩ ingĩrĩ kũraihu. Korwo nĩ ndoĩ message ta ĩno. No kĩoneki ingĩaraiharaihirie. Mũndũ wa Ngai raiharaihia kĩoneki gĩaku. It doesn't matter how people speak about you. He message twahunjirie haha tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ taugire atia andũ mekuga atia tondũ mbara ĩrĩa twĩ nayo thaa ici andũ makuga atia Ũngĩrĩ- no rwĩmbo igĩte andũ mekuga atĩ nĩ kĩhingo kĩrũmu Mauga nĩ- tũmakagio nĩ ũrĩa andũ mekuga. Imagine tũmakagio nĩ andũ ũrĩa mekuga na andũ ndakwĩra raia raia kĩoneki gĩaku. Ũrate kĩoneki gĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ Imagine mekuga. Atĩ tondũ nĩ werwo ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha. Atĩ nĩ werwo wĩ wa Illuminati na nĩ ũĩ ndũrĩ. Na nĩ ũĩ ndũrĩ wa Illuminati. Ũkendia indo ciothe. I wish nĩgetha matige kuga. Ũmũthĩ mauga wĩ wa Illuminati, thiĩ ũkombe ngari onokorwo nĩ ĩgũtahwo. Thiĩ ũgĩre. Era ĩtagwo era ĩtagwo ta series ĩno ya million 22. 300 series. 300 series. Ũkagĩra 300 series ũgakomba. Tondũ thaa ici Amara tongo wakwa ahĩtũkire handũ ĩ. Ahĩtũka handũ tata we akĩmuona. Ngari nĩ yakĩmenũka tata tũtũ twakĩrĩa. Flicker lights. Akiuga mũndũ ũcio nĩ aingĩrire kwa ngoma tondũ ngari ĩyo arathiĩ nayo nĩcio ithiaga na nene na ũrĩa igana koguo marora rĩ ĩyo nĩyo conclusion ĩrĩa yoka. Mona no kwa ngoma ngĩruta. Kaĩ ngoma kwa mũtongu atĩ. Na ngari ina macicio mairu mũno nĩgetha mũtikone nĩ wĩ thĩinĩ. Nĩ ũiguaga wũiru. Kai, wũiru wũiru. Hai. I think wauma wũiru wauma wũiru rĩ ũthiaga level ya Ya mũrogi. mũrogi. Wona nĩ wambi kũgĩa wũiru. The qualification ĩngĩ nĩ gũtuĩka na itirana. Maka. Because ĩ kwamba mũndũ wa wũiru akĩrĩte gĩkuũ, nyoraga akĩrĩte gĩkuũ. Tondũ gĩkuũ gĩtikũnũhaga. No mũndũ wa wũiru akũrogaga. Ũtũre ũrogotaga maratathi. Ũtũre ũherithĩkaga. Ũtũre na ruo rwa mwĩrĩ, ũtũre na mũrimũ ũtamenyekaga nĩ ũrĩkũ. Ũtũre na mũrimũ ũtamenyekaga nĩ ũrĩkũ. Na ndĩramenya nĩ agwĩkire ũguo. Nĩ ũkaga gũgũthimĩra kana nĩ ũraherithĩka ũrĩa endaga. Mũndũ wa ũiru. Na ndo ndakwĩra. Mũndũ wa Ngai angĩkũhe ũndũ ũrabatara. Na baruthi haha ndoka kwĩra andũ a Ngai. Ona ndũgacoke Kenya. Wauma wauma Gulf, reke maigue wĩ Canada. Just go, don't allow. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ rĩu niĩ nĩ manjarĩrĩirie na ndirĩ wĩra, ndiũ ũrĩa ngwĩka, monaga. Mistake yakwa itegũtinda ngĩgweta ĩ. Nĩ mũndũ wendete gwĩkenera. Rĩu rĩ, rĩu tondũ nĩ mũtheki mũno rĩ, kũrĩ andũ matakenaga nĩ ũguo athekaga. Ndiũcoka gũthekatheka tondũ rĩu thekathekaga ta mũndũ mũkĩgu. Gũtiga gũtheka nĩ ũndũ wa andũ. Akorwo mbĩtũ wĩ mwĩkeneri theka biũ. Kena. Theka nginya makaigua tarĩ o marathekererwo. Yeah, live your own life. Yes. Tiga gũikara mĩtũrĩre ya andũ. Andũ aya Jesu aramaheire mĩgate maramwamba mũtĩ igũrũ. Kĩrindi gĩtirĩ mwĩki wega. Baruthi Jesu aramaheire mĩgate, amahoneria mĩrimũ, arameka maũndũ mothe. Mbere ya mũico maramwĩtire mũthamaki wa Belisabubu. Atĩ nĩwe mũnene wa ngoma. Nginya Jesu aratetera mbere yao aramoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũnene wa ngoma rĩ, ngĩkũmaga ngoma nĩkĩ? Nake akiuga atĩ, nao makiuga atĩrĩrĩ, aciathaga taũni nini kũmũkĩra nĩgetha imwathĩkĩre. Ũguo nĩguo maugire. Atĩ ngoma ciathĩkagĩra Jesu tondũ nĩ mũnene. Angĩkorwo nĩ marĩrĩirie Jesu rĩ, na angĩkorwo ũguo nĩguo mekire, how about you? Akĩruo rwa kĩoneki. Atĩ rĩu wendie ngari tondũ nĩ marauga atĩ nĩ ũhana. Tondũ ũcoke gĩcagi, ndũracoka gĩcagi. And I'm here to prophesy to you, the blessings of God is coming upon your way. Barothi gũtirĩ kũhitha ngari rĩngĩ. Ona ndahingũra wĩra ndikũhitha. Ona thikĩrĩria, ndũkamĩhithe. In fact, wathiĩ handũ ũmone rĩ, rũgamie wĩtue he kĩndũ ũrarora, waigua ta waranga. Coka wĩingĩre ũthiĩ, mone nĩwe. Matige gũtiga magĩciria atĩ nĩwe. Monie nĩwe woka. Jeff Kuria araugire atĩrĩ, mũrata waku. Atĩ he mũndũ ũrahĩtirie handũ mararĩ mathiko-inĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa aragũrire V8 ndithũrũ, aramĩhinga harĩa gate-inĩ nĩgetha andũ mamĩone. Nake MC arauga MC mabundithio kwaragia. Handũ akuga atĩ he ngari, mũndũ ũrĩa wĩna ngari ĩ harĩa Prado eherio ngau gate-inĩ. Aa, aria wega uge mũndũ ũrĩa akũigĩte hau gate-inĩ oneke. Nake MC arathiĩ gũthũkia. Ũmenye rĩrĩa rĩtwa eherio rĩ Yeah. mwene no ariuma athiĩ eherie no mwene nĩwe. Rĩu mone ũyũ nĩwe na nĩ ũbarũthi ndĩrenda kwĩra andũ aya Ngai, set your life free from today. In fact ũngĩgathiĩ kũu ta kũu macinani rĩ na nĩ ũrenda biũ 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 matiga gũtiga makĩũria kana nĩ yaũ. Tiga handũ ũrĩrwo eherie. Igana nĩ yaku. Yetanĩrwo comoka majestically. Aha, na ndũgateng'ere mũno. Ũtarĩ na wasi kahora. Tondũ nĩ yaku. Tondũ ngari ĩyo nene ndĩrenda ũhanyũke. Thiĩ ũmĩeherie kahora mone nĩwe. Amen. Marara matarĩ toro. Megwĩka atĩa? Yes. Handũ na andũ matigage gũtĩra andũ marũthi. Ndiokire Nairobi toro. Aca. By the way, na gũtirĩ ũndũ warehire Nairobi. Na gũtirĩ ũndũ watwarire Saudi Arabia. He mũndũ erire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũthenya ũyũ twĩtaga mũthenya wa 24 hours, he mũndũ thũkũmaga ciringi 100. If that's true. He mũndũ thũkũmaga 5. That's true. He mũndũ wĩingĩragia 1000. He mũndũ wĩingĩragia 10,000. He nginya ũraragia mirioni mathaa macio 24. Koguo ũngĩrora mũtũrĩre wa mũndũ na mbeca iria we ũrathũkũma, ũndũ witũ nĩ wona thĩna. Na nĩ ũkwĩmena no nĩ ũkwĩnyarara. Na rĩa mũico ũkũnyua ndawa kana ũnyue kamũkwa. Kana wambie kũroga andũ rĩu. Rĩu wambie kũroga andũ. Taririkana ũrĩa tũreragwo nĩ chair. Mũndũ ũmwe arathire arathiĩ na gũkũ na gũkũ Erasit kũu Loitoktok na kũu mwaka-inĩ. Anga arona mũtũrĩre nĩ waritũha. Arandĩka muganga kutoka Tanzania. Na arekera namba yake hau arauga tunarudisha nguvu za kiume watu ambao wamepotea. Brother yake rĩ arathiĩ kuga ararora namba ĩyo rĩ ũrĩa mũndũ amboeka arauga namba ĩno is a genuine. Aramĩrora rĩngĩ arona it is a genuine auga hapana reke ngerie namba ĩno ndĩrona ta njũĩ namba ĩno ekĩra nĩ ya brother yake amũhũrĩra amũria atĩrĩ Ngai brother ta watuĩkire mũganga amwĩra we tiga mauke tũrĩe kĩrĩa tũra no ndirakiuga andũ matuĩke mũganga no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbara ĩyo yothe rĩ na maũndũ macio mothe ũrekwo rĩ nĩ tondũ wa kĩoneki tondũ korwo ndũrĩ kĩoneki mangĩrĩ gũtũngana harĩ we barũthi ũngĩgĩa kĩoneki ũmũthĩ andũ nĩ gũkwehera makweheragira no ũngĩkua ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrwo mbeca maguta. Thekaga nĩ rĩrĩ he ndakĩire aciari akwa nyũmba we no mũthee agĩthama itũra hĩndĩ ĩrĩa akombete akaremwo nĩ kũrĩha Akorĩra Naivasha. Akorĩra Naivasha rĩ no citũ ciaragio no waka kanyũmba rĩ hai kĩmwana kĩrĩa kĩaingĩria Illuminati tũtirakĩmenya wega ine tũrakĩũĩ kĩna hai ikũmbĩ gĩgĩthoma koguo he andũ Nĩ makoĩ moĩ. ikũmbĩ ũgĩthi magũrũ. Nĩ moĩ andũ mamenya ikũmbĩ nĩ cukuru yanyu. Nĩ cukuru itũ. Yetagwo ikũmbĩ. Mũndũ ũratũgĩra Mũndũ ũrathiaga ikũmbĩ mũndũ ũtarathiaga na iratũ mũndũ tũĩ mũtũrĩre Ona ũngĩgĩa ũraikara. mbeca atĩa kana ũkinye level ĩrĩkũ kũrĩ andũ hakiri ciao cirĩ o ikũmbĩ-inĩ. Mo makũĩ ũgĩthiĩ ikũ marigwo hau How you ũkĩte ũgakinya atĩa Kũu kũrĩ andũ mendaga ũtũre wĩna thĩna aciari aku matũre kanyũmba ka mabati. Na hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna makwendete mũno tondũ nĩwe wenjaga irima cia kĩoro nĩwe ũtũmagwo na nĩwe ũhũthagĩrwo ũru. Ũkũhũrwo thimũ Nairobi ũke ũkenja irima rĩa kĩoro tondũ mareciria ũrĩ o level ĩrĩa. Oh, mazokaraba tumekataa hii katika jina la Yesu. Ati mamu wanyu nĩ ũrorio mwanake ũrĩa waku wĩkũ andemere mĩtaro ya waru. We refuse this in the name of Jesus. Rĩu wathire Nĩ Nairobi twarega. wathire Nairobi we nĩ wauga mĩtaro ya waru ĩrĩa ĩgũtemwo gũkũ. Oh my Savior. Rĩu njoka gĩcagi ngatemithie mĩtaro. Tamaka ati mamu wanyu nĩwe wĩragwo ea Kamau oke ateme mĩtaro nĩ twarega kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ mũndũ wa Ngai nona hĩndĩ andũ magwethaga nĩ rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũngĩoywo na rĩrĩa ũthirĩte tondũ andũ matikwendaga hĩndĩ ĩyo ũrambarara na mbara ici ciothe barũthi ũrona nĩ kĩoneki korwo ndũrĩ kĩoneki mangĩragwĩta ũmatemere mĩtaro korwo ndũrĩ na kĩoneki mangĩragwĩta ũmathambĩrie kiugũ kĩa ngũrwe korwo ndũrĩ na kĩoneki mangĩragwĩta ũmairigĩre kwao hĩndĩ ĩyo nĩ maragwĩta tondũ ndũrĩ kĩoneki na nĩkĩo ũrona mbara ici ciothe iroka tondũ wa kĩoneki nĩ ruo rwa kĩoneki rũratũma ũkĩrĩrwo macio mothe nĩ ruo rũratũma ũmenwo nĩkĩo wakĩra baba wanyu rĩ maregire gwetha baba wanyu maregire kwarĩra baba wanyu hĩndĩ ĩyo Naivasha nĩkĩ na nginya hĩndĩ ĩyo wamũhũragĩra akahoria thimũ ahũraga o gwakia ciana ihana atĩa nĩngakũhũrĩra Wednesday agacomora raini. He jirani wanjĩrĩte atĩ nginya ndacenjirie mũthiĩre atĩ he handũ bounce-aga. Hau ndigũkũhitha he mũndũ ũranjĩria hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe kĩrĩa gwĩtagwo atĩa kwa kwa twarĩ launching nawe yarĩ hau ya Karĩndĩ anjĩria atĩ nginya Paũlũ rĩu barũthi athiaga thibitarĩ yake ũkinyaga ũũ yothe nginya moka maikarire Rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ ngĩkĩgũra ngari ndige gwĩthiĩ magũrũ ĩ atĩ ũkĩra kĩbaũ ciakwa andũ magĩgũcaria andũ magĩgũcaria gũtirĩ kĩndũ matangĩgũcaria. Rose wa Sam Rose wa Sam nĩ mũrata wakwa nĩ ndamũthondekagĩra poster ndĩ harĩa Ruthuri. Na hĩndĩ ndakwĩra barũthi atĩrĩrĩ korwo ndũrĩ na kĩoneki na wĩ tũhũ andũ othe mangĩrĩ hau nawe tondũ nĩ marakwenda ũkorwo hakuhĩ ũmacehere makorobia atĩ we nĩwe ũgũkwambata mũtĩ igũrũ Gũtua makorobia. Ane. Ma nĩ twarega thĩna Tĩrĩ ũyũ. makorobia gũkũ twagire mũndũ wa gũtũtuĩra. Warekire mwanake waku athikũ na rĩu angĩrĩ gũkũ ao me Nairobi, ao me nja wa bũrũri makĩgacĩra. No No kwĩ mũndũ ũngĩkuona ũkĩingĩra ngĩti-inĩ ya kwanyu aha, aringĩke. Imagine. Ngai aroheo kĩrathimo kĩmwe tu kĩngĩtũma thũ ikire cia gwitũ, tondũ baruthi kĩrĩa gĩtũmaga andũ wone ta maragwĩciria, andũ magũkagĩrĩra mbara ici ciothe nĩ tondũ ruo rũrũ ruothe nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Kwanja no mũndũ anjia bounce view. Ma go bounce view. Tũrĩa itarĩ kĩu ndiahotaga kũ bounce. Nona mbica ĩrĩa twahũrĩirwo kĩrĩa-inĩ, mbica harĩa kwa president, kwa prime, etagwo atĩa, prime minister etagwo? Harĩa kwa Kwa the king. The king. Nĩ king. King's Palace. Matiũĩ kamera yaku nĩ ĩrutaga mũndũ kaguku haho. Maugire ũyũ nĩ atiga mahoya, nĩ aruta nda. Athire kũrĩa. Nĩ athire kũrĩa. Nĩ ũrĩke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Tikaunde ateme mĩkaro yake ya waru mũgũnda yake in Jesus name. In Jesus name. Ũcio warekererio nĩ wauga ũguo na Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamũyũ na Wamũyũ nĩ twaheirwo karũgano gake, nĩ nyendaga kũmuona tondũ nĩ twerirwo nĩ sister yake ũrĩa ahana. Auga Kamau nĩ ateme mĩkaro ya waru mĩgũnda yake in Jesus name. Nĩguo Kamau ateme mĩtaro ya mũgũnda wake. No ti kwĩragio atĩ thĩna wanyu ũringithanagio na hĩndĩ ĩyo mamwethaga mũno. Mamu wanyu akorwo na arata aingĩ mũno tondũ ciana ciake nĩ irahũthĩrwo ũru, tondũ ciana ciao nĩ iratũmatũmwo. Ma nĩ twarega, ciana citũ itigũtũmatũmwo. No nginya tũrũĩre kĩoneki mbara ciaingĩra. Na reke ngwĩre, we ũroka gũkũ Kenya, tiga gwĩtigĩra rĩngĩ, kwĩna thakame ya Jesu. Eke arogi magĩe na kĩbarũa tondũ you are unrogable, ndũngĩrogeka. Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia 44:25, nĩ niĩ Ngai nduaga arogi agũrũki na nganga ngamatua irimũ, na arĩa metuaga ũgĩ ngamacokia na thutha, ngakinya kiugo kĩa Ngai wakwa. Andũ rĩu wona Tondũ mũganga karĩa okĩte wega. Mũganga rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ mũganga no mũganga athera akiuma nyũmba akorwo na thuti. Akorwo na thuti na tai. Rĩu wona mũganga akũritie na mũndũ ũyũ ũratherema ndũhe thiri na hĩndĩ ĩyo nĩ mũganga athi wĩra mũganga. Athi wĩra wa Akwĩra mũganga. mũhe thiri. Ikara mũtũrĩre waku, my sister. Ikara mũtũrĩre waku. Waigua ũgũthiĩ mwĩtaga kĩ? Kempinski. Yeah, just go to that hotel Ingĩra. and eat whatever you want to eat. Kaithuĩ tũrathiĩ tũrahurũka thikũ 12. Imagine. Yes. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Reke makuone Malaysia, meciragia ndũngĩũmbũka. Meciragia ndũngĩũmbũka ndege ĩrĩa ũngĩthiĩ nayo no gĩkurutũki. Mũndũ wa ikumbi. Mũndũ wa ikumbi. Na rĩu ndĩrakena tondũ nginya gĩcagi ndĩrainũkĩte nĩiguagĩrwo, "Hey, nĩ tũrakuonire Malaysia." Hallelujah. From Kenya to Malaysia? That is God. It is God. From Malaysia to Vietnam. Na ndinathi wĩra. Na matwaragwo na Vietnam nĩ ũrĩa nĩ DJ Afro moja kwa moja. That is it. And you are there. So be proud. Na Vietnam nĩ wonire kũndũ ngui irahĩhio bara. Ireka somersault. Rĩu ndũkoragwo na imagination. It is God. Be proud. Be proud the way you are. Wahota kũrĩa kanyamũ kega tondũ nĩwe ũracietha. That's true. Ikara thĩ ũhũmũke ũrĩe. Waigua nĩ ũgũthiĩ likizo. Itioke itiambĩirwo nyamũ. Wethiĩ kũrĩa watamu. Ikara thikũ 4, mbeca nĩ ciaku. Atĩ wakinya mũciĩ ũcenjagia nguo, atĩ wĩkĩre nguo thaukangu nĩgetha ndũkarogwo. We are unrogable thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa maretha, it is your vision. Taigua gũthũkĩrio hapo kwa kubounce, Farodhi ako top. Kwanza pale kwa Wangari alikuwa na kanyanga kama CS makwithima ndũngĩnjĩra ũguo okay wokuta wĩna kĩndũ onokorwo ndũikaire rĩngĩ. Ndĩria athuri a gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, watua gũtaraga mbeca cia kanitha nĩ ciaku, ti citũ, ona ti cia Pastor Ngaruiya. Rutaga wareti, hingũra ũguo, nĩ ciaku, onokorwo nĩ 200,000. Comora 1000 akorwo nĩ ũrenda kũruta. No kũrutaga mbeca nginya nĩ ta kũtunywo ũratunywo, ũtindage ũgĩka ũũ rĩ, mbeca nĩguo ndĩrire andũ kanitha, ruta ũguo mbeca kanitha. Heana kĩrĩa ũrenda. Heana kĩrĩa ũrenda, that is your life. Tiga guaya. Mbeca nĩ ciaku na ndiarĩ ho gĩthũkũma ona ndĩ mũtungatĩri waku. Ĩni. Atĩ Cirute ndingĩtĩkĩria guoya. ciothe ũhe Cirute ũheane ũtarĩ kĩrĩa ũrenda. ũũ fungua ũtare 1 2 3 ngiri 30 40 50 okorwo ukwendaga kũruta matano, ruta matano. Ikia hau na ũigue comfortable. Wache kukaa mtumwa tondũ kĩrĩa kĩrethwo andũ maikarie mũtũrĩre ũtarĩ wao. Tiga gũthiĩ atĩ ũrarĩa na guaya atĩ jirani nĩ akuona. Ndĩria cirika gwitũ atĩrĩrĩ, barũthi, atĩ ũraingĩra mũkawa ũguo na nĩnjũĩ nĩ maranjigua nginya Phyllis, atĩ ũraingĩra ũgakora Phyllis ũrĩa wendagia mĩgũnda mũrata waku, atĩ wamũkora hoteli etia ngũkũ na chips, tondũ nĩ waingĩra akauga cokia tu, "Excuse me waiter, kidogo kidogo tu, rehe leta dawa." Atĩ no getha ũyũ ndakoige nĩ ũrĩaga ngũkũ na chips. Yeah, irio nĩ ciaku. Na mbia nĩ ciaku. Warika mũtungatĩri warĩire kũrĩa mũciki ĩtagwo ndũ. Tondũ akire akiuga atĩ no way. Eh. Bwana apokee sifa sana. Nĩ wageithirio nĩ mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake. Na nĩ wa kĩrathi. Eh. Bũrũthi he maũndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Eh. Kĩrĩa ngoma aroaga nakĩo rĩ, it is a vision. Wahota wĩkĩra wivu ya ndora 500. Nderia andũ a Ĩkĩra. gwitũ, nderia atumia a gwitũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ. Eh. Wekĩra human hair nĩ yaku. Ti itũ. Twaturwo gũtirĩ kũndũ tũragũtwara. Eh. Ka maica yako. Eh. Ikara mũtũrĩre waku tiga gũikara mũtũrĩre wa andũ atĩ andũ makuga atĩa angĩkorwo tarĩu he mũndũ ũrĩa ũrenjirwo arekĩrwo aluminium mũtwe nĩwamuonire wĩkĩrĩtwo tũnyanya Eta. ngũcio nĩyo fashion ĩrenda kũingĩra tondũ nĩyo ĩna andũ aigana Eh. It is your life. Eh. Tiga kwĩmena, tiga kwĩhũthia, Eh. tiga kwĩhũthia. Barũthi he handũ tũgũkinya. No menya twerirwo niĩ na niĩ na barũthi tũhithaga atumia aitũ ta kĩrĩa. Watua kũmũhitha hitha piũ no Watua waku. kũhitha hitha biũ nĩ waku. Hitha biũ. Marenda Ate kĩrĩ wa andũ. Marenda kũmenya mũroge. Mwathekirie mũno wĩra Karangu. Mwathekirie na Karangu mũkiuga Karangu agĩkwĩra korwo nĩoĩ nĩangĩahithĩte wake tene. Karangu augire niĩ nĩnderia. Korwo nĩ ndoĩ nĩingĩahithĩte mũtumia wakwa. Mbara ingĩ ndingĩingĩria. Hitha wa Nyambura biũ. Na woka kambuni-inĩ ciakwa, Eh. one of the companies ũgũkora nĩwe mũndũ mũnene kũu. Na nĩwe ũgũkora nĩwe CEO. Eh, tondũ arĩa marĩendaga Airbnb story ũngĩrĩ nacio, ũgĩkora kambuni ĩyo ũrĩa ũrũgamĩrĩire nĩwe. Yeah, that is it. Wamwenda rĩ, wahota kũmũmenya Atikiri rĩ. wa social media. Wahota kũmũmenya rĩ, tuĩka customer wakwa. Ũkore nĩwe MD. My brother, my sister, you can understand ũrĩa tũraria ũmũthĩ atĩ nĩ ruo rwa kĩoneki rũgũkinyĩtie hau. Eh. Reke andũ mamenye atĩ nĩ mbara ĩyo marakũrũa Eh. nĩ tondũ wa kĩoneki gĩaku. That is it. And you not ndũgwĩtĩkĩra kĩoneki gĩaku gĩkue. Na barũthi ndũkwĩyũraga tondũ wa andũ. Nĩguo. Atĩ rĩu ũthiage kũrĩa na gũkũ kwa Wanyago na gũkũ ĩkĩenda atĩ andũ matikone kũrĩa ũrarĩa. Hapana, ndũkũrĩa na waipa. Tũthiaga harĩa Abuda. Hapana, ũngĩona mũndũ ũrathiĩ Abuda na Ngai nĩamũrathimĩte nĩarenda mahoya. Bwana apokee sifa sana. Ati ndienda kuoneka ngĩingĩra Safari Park Eh. kaba gũthiĩ Abuda. Ndũhingũre gĩcicio kĩa ngari makuone Ah, nĩ yeah. gũkĩrĩ hĩndĩ ũtangĩahotire kũingĩra kũu. Mũtungatĩri mũhunjia ũmwe bishop aranjĩria atĩrĩrĩ, bishop wakwa Eh. anjĩrie Pastor Garoia, you are my son. Hingũraga ngari andũ mamenye nĩwe ũtwaraga ĩno. No watũra Matige gwĩcirĩria. Ndatũrĩte ndĩ na ũkombo atĩ no thire ngakombora Uber ndoka kũhunjia gwaku ngatiga ngari ka waci ngoya Uber hapana. Ĩyo Ngai ahete onokorwo no kanini no ngũthi nako. I will accept it. Tiga gũikĩra thĩinĩ wa njera my brother, my sister. Watuĩkire ngombo ya indo ciaku. Eh. Nĩ twarega gũtuĩka ngombo Eh. ya indo citũ. Biblia yugaga thĩinĩ wa Psalms, by the river of Babylon nĩho tũikarĩte thĩ tũkĩrĩra tũkĩrega kũina rwĩmbo rwa Sayuni twĩ bũrũri wa ũkombo. Nĩ twarega kũina nyĩmbo cia Sayuni barũthi twĩ bũrũri wa ũkombo. Cioneki citũ no nginya tũraiharairie, tũtigũtũrĩra kĩoneki kĩmwe Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi wa ngora ndĩna ngari ndĩrakua Boston Safaris Eh. tours nĩ cia Pastor Garoia Eh. na ndahoyaga ngoma That is it. nĩ wa Ngai wa ngora ngendia mĩtu Eh. ĩrateithia andũ wĩtagwo atĩa ĩno ĩrateithia athuri ta ĩrĩa mwagũrire kũrĩa. Ya. Bwana apokee sifa. Wakora mĩtu ya ngwacĩ na ndũma na kĩ Eh. menya ĩyo ĩna Amandacũ. Ya mandacũ ũkamenya ĩyo yumĩte kwa Pastor Garoia tondũ rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire araramia kĩoneki gĩaku. That is it. Ti kuga wahonoka ndũkahingũra kambuni. Eh. Bwana apokee sifa sana. Eh. Ti kuga tondũ wĩ mũhunjia Eh. ndũngĩgũra marori maku mathiage South Africa. Matu-inĩ mabinguni nĩ mbari. Ningĩ nĩ woigire nginya Ngai ndangĩheana. Akĩrĩ kĩo twathũkirie kĩhonokio. Atĩ wana mũhonoki mũtongu. Nĩ ngoma. Nake ũcio nĩ ngoma. Nĩ ngoma ahoire ngoma. Eh. Ndũhoete ngoma raiharaihia kĩoneki gĩaku. Yes. Ikara mũtũrĩre mwega, take a selfie. Wakora ngari ta ĩrĩa ya barũthi mwĩre barũthi akĩhũrĩrwo mbica haha thĩinĩ kahũrĩrwo hau nĩgetha arogi mangĩkũroga rĩ Eh. mararoga ngari ĩtarĩ yaku. Marekia harĩa hata mimi my future husband unifiche kabisa. Tukipatana nĩ marekia dad. Mwana na akamũhitha. Eh. Yeah, sometime. Bwana apokee sifa sana. Yeah, mbara yaumĩra rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai he kĩndũ tũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Eh. By the way, life is yours. Yes. Na mbara ĩno wĩ nayo yothe nĩ tondũ wa kĩoneki. Ndũkorage kĩoneki, ndũkorage mwana waku tondũ wa ũrĩa andũ maroiga, tondũ wa ũndũ ũrĩa mareka na tondũ wa macira marĩa magũcirĩrĩra. Eh. I thank God because of David. David hĩndĩ akinyire kũrĩa mbara-inĩ agĩtwarĩra ariũ a nyina irio, mamwĩrire nĩ tũĩ mwĩonanio waku, nĩ tũĩ mwĩnyangurio waku. Daudi akĩmwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩ naguo my brother, I want to know what ũrĩa mũthamaki arenda. Akĩrwo ũrĩa ũkũraga Goliath nĩ akũheo mũirĩtu wa mũthamaki na mehererio igoti. Daudi akĩoya nĩkĩo ngwetereire. So baruthi angĩkorwo harĩ andũ mangĩkũ discourage nĩ andũ arĩa matonganaga nawe nĩgetha makũ discourage. Na nĩkĩo ndakwĩra thaa ici ũngiuga nĩ ũkũhikania ti andũ aingĩ mangĩũka. Thaa ici ũngiuga nĩ wĩna project wĩnayo ti andũ aingĩ mangĩũka. No mangĩigua nĩ ũrakua kwanja na ũngĩwara ũmũthĩ mone ũrathiĩ na mĩtĩ rĩ matingĩũka. No mangĩigua atĩ ndũra wĩ ICU maihũraga kũu nginya mahũragwo mbica Akomete gĩtanda-inĩ. kũ? Mahũragwo mbica gĩtanda-inĩ Nairobi West. Atũrĩga aronwo thaa cigana. Aha. They come and to make sure nginya selfie la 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 cheka kidogo. Wonaga ũihũrĩte Facebook-inĩ mũno na ciothe nĩ wĩ thibitarĩ no gũtirĩ mũndũ ũramarket wĩra waku, gũtirĩ mũndũ na ndoka kwĩra acirika gwitũ kanitha. Waigua nĩ ũkũgũra ngari nene gũkĩra Pastor Ngaruiya, mĩgũre nĩ yaku. Waigua ũrĩ ũkaga kanitha na limousine, ũkaga nĩ tũgũkwehereria parking tondũ mbeca nĩ ciaku. No tiga kũraga kĩoneki gĩaku because of the people. Kĩu nĩkĩo kĩoneki. Reke kĩoneki gĩaku gĩgwĩkĩre ruo. Mũtumia akĩgĩa mwana nĩ arĩ ruo, na koguo kĩoneki kĩu rĩ nĩ ruo rwa mwana. Reke mwana ũcio aciarĩke, reke kĩoneki kĩu gĩciarĩke. Rabona mazeka ya ndaba. Imagine barothi tũkiuga atĩ the company of the year nĩ ya Pastor Ngaruiya, tutafurahia. Nĩ tũgũkena na tũgoce Jehova na tũkenerere Mũrungu na tũcokerie Jehova Ngai ngatho nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia tene na tene. Ndũkorage kĩoneki gĩaku nĩ tondũ wa andũ. Reke kĩoneki gĩaku korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkwarĩrĩria. Korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkũhũra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki maregire kũũraga Kaini nĩkĩ? Kaini ndarĩ na kĩoneki. They kill you because you have a vision. Gladys Batariga, before I came to USA, I used to go to Intercontinental kukunywa chai and I used to confess that was my Yeah, class. That's true. Sasa ni mimi huyu. Rĩrĩa unjia gwitũ rĩu tũtithiĩ gũthiĩ atĩ tugage nĩ mũkawa ũrĩkũ wa raithi ũrĩa mũkawa wĩho wa goro nĩguo tũrĩingĩra kaba tũnyue cai no nĩ makuga twauma Hilton. He mũndũ ũgũkuona ũkiuma kuo. Yeah, kũrĩ andũ rũciũ kwaria nĩ tuonire akiuma Hilton kaĩ atuĩkire ũ ũũ karĩ ũ karĩ kĩ gũthiĩ na mbere. My sister and my sons and my daughter and members of the Baruthi TV, listen to me tonight. Reke warĩrĩrwo, reke ũcirĩrĩrwo, tiga gwĩtetera. Mere nĩ ruo rwa mwana rwa gũtwarire ngabu nĩgetha ciana ciaku cikare wega. Mere ũguo maragia ũthambagia nyoka maregaga kuga atĩ mbeca iria ũramatũmĩra iracama nyoka nĩkĩ. Reke twarie wega. Nĩiranunga nyoka. Tondũ maugaga atĩrĩrĩ, tigana na ũcio athire ngabu gũthambia ngui na gũthambia nyoka na kũhũra ũmaraya. Ũkĩmatũmĩra mbeca maregaga kuga nĩ cia ũmaraya nĩkĩ? Ũkĩmatũmĩra mbeca rĩ maregaga kuga iracama ngui nĩkĩ? Mũgĩtũmatũmĩra mbeca rĩ irarega gũcama maĩ ma nyoka nĩkĩ? Igĩracama nĩkĩ hĩndĩ ĩyo magũcirĩ? Why? Why? Handũ ndakwo ndũkorage kĩoneki mũndũ wa Ngai. Raiha raihia kĩoneki gĩaku. Gucia gucia kĩoneki gĩaku. Biblia arauga thĩinĩ wa tũthomere kiugo kĩu onokorwo nĩ tũgĩthomaga maita maingĩ mũno nĩgetha tũhinge chapter ya ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:8, that is the national anthem itũ ya gũkũ, nĩgetha mũndũ wa Ngai ndũkeire tondũ ruo rũu wĩna ruo nĩ tondũ wa kĩoneki. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, korwo ndũrĩ na nĩ ruo rwa mwana, korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkũhũra ũguo makũhũraga. Mika 7:8. Aha. Atĩrĩrĩ we thũ yakwa ĩ, Aha. tiga kũngenerera. Aha. Ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra. Aha. Ona ingĩikara nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Atauga thũ ciakwa? Thũ ciakwa rĩ, Aha. tiga kũngenerera. Aha. Ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra. Aha. Ona ingĩikara nduma-inĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Wow. Atĩ thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi kĩa kũngenerera tondũ na rĩrĩa ngwĩte no ndĩrĩrũgama tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ngomethaga na kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Kĩrĩa gĩothe ngoma aretha mũtũrĩre-inĩ waku mũndũ wa Ngai, na kĩrĩa gĩothe ngoma aracaria mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Na ndoka gũkwĩra ũmũthĩ kĩoneki gĩaku no nginya kĩararame. Fight for your vision. Rũĩra kĩoneki. Barũthi marega kũnjarĩrĩria rĩrĩa itarĩ nguo igĩrĩ nĩkĩ? There is one year ndaikarire mĩaka ĩrĩ itarĩ nguo. Ndaheirwo mũbuto nĩ Apostle Kimani warĩ mũraihu kũngĩra nĩ mwarie. For 2 years in a wilderness, one shoes, one shirt and one trouser. Ndiaiguire mũndũ ũkũnjarĩrĩra. Mũndũ wa Ngai, kĩrĩa kĩratũma warĩrĩrwo ũmũthĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Kĩrĩa kĩratũma ũcirĩrwo ũmũthĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Na ndũkamake, ciana nĩ ciaku ti cia ngarĩ. Barũthi atumia matũraga kanitha-inĩ ndĩmahoyagĩra mwathani na arĩkorwo wahe mwana ũria wĩhoke mwathani nĩ mũrata waku nĩ ũmũĩ. Wĩhoke mwathani. Akũhũrĩire thimũ twĩna kũrĩa aroraga mĩtambo ya gwitũ korwo na bunjo mũno mĩtambo ya gwitũ ĩngĩhetũka no ũguo kaba njinĩre thimũ. Pastor, hapana, afadhali nitoke Seattle nikuje nitangaze njoke thondeke mĩtambo ana ndikiri no igua wĩhoke mwathani. Ndũkauge atĩ nĩ ũrendia V8 anga wĩke atĩ waigua gwaka nyũmba ĩrombũka, it is yours, tigana na kĩrĩndĩ. Waigua matirakũhe wĩra wa kamera, ringũra kambuni ĩngĩ mĩte Kenya Diaspora Media. Tondũ kĩoneki barũthi nĩkĩo kĩrũagwo nakĩo. It is a vision marũaga nayo. Korwo matirĩ na ndũrĩ na kĩoneki matingĩkũhũra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩrũa nawe. Korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ handũ mangĩrũa mbara nawe. Marũaga na kĩoneki gĩaku tondũ wĩna kĩo, tondũ he kĩndũ ũkuĩte. No matingĩrũa nawe korwo wĩ empty. Na nĩkĩo ndakwĩra ruo rũu ruothe wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana, ruo rwa mwana. Mũndũ wa Ngai, ndũtige kwĩira, ndũtige kwĩnyarara, ndũtige kwĩmena, ndũkĩre warahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrona nĩ mũthuri ũrĩa twarĩ nake wĩtagwo Njire wa kũrĩa Mũrang'a, no mĩarĩ na probox cigana cia gũkua iria? 200. Tũrori tũrĩa tũnini no atũmenye, ena makĩria 150, ena ngari makĩria 600 nĩ ciake, na ndarĩ na rweha. Ndĩrathire ndĩrarigirwo karĩ o twarĩ nake. Ndakwĩra probox ena makĩria ya magana maya, icio nĩ cia gũkua iria. Tũrori ena makĩria ya 180 twa gũkua iria icio. Ndakwĩra iria njũĩ 400, mũthuri ũmwe. Ikara mũtũrĩre ta wa mũthuri ũcio, ndamakaga. Ndarĩ pressure. Ndarĩ pressure. Andũ atĩrĩrĩ, nĩgetha mĩaka twakwa rĩ, mwathi ũmũthĩ. Hau ndigũthiĩ gũthinda nyũmba na mũtumia wakwa. Stress free life. Na nona na tũmĩaka we. Ena mĩaka. Ĩĩ. Na nĩ ndakwĩra, life is yours, beautify your life. Ĩra Ngai nĩ ũthakarairie mũtũrĩre. If God agũcainĩra mũtũrĩre, mbara cioka, ĩra Ngai nĩ wega. Mũndũ augire atĩ njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe, nyamũkĩre marĩa maroka, me moru na kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke. Reke thũ ciũke cigũikwarĩre, itingĩkwarĩra ũtarĩ kĩoneki. Rĩrĩa wamenjagĩra kĩoro nona, rĩrĩa waumaga ikũmbĩ wetagwo nĩ andũ aigana magĩkũgeithagia, mwanake wa ithe wa ũrĩa baba wanyu no aratuma nguo. Ĩ mũtumia andũ makamwethere ng'ombe ciake ciora, tũtũraga na gĩtoci ũtukũ. Ndoka kũhoya ng'ania ĩ agatwethithie ng'ombe nĩ ũrire ndiaririkanaga mamũgethithio ng'ombe nginya thaa ita cia ũtukũ nĩ mũramĩona. Na ũgathiĩ cukuru rũciũ. Ĩĩ. Oh my God. No tũ nĩ ũhotaga gwetha ng'ombe wega. No we angĩgĩra. Oye, mwathani atwehererie nginya ciana citũ, nginya ciana iria mwatigire gũkũ Kenya, nginya ciana iria mũikaraga nacio nja wa bũrũri itikanarumithanio. Na nĩ nguga ta mũini wa rwĩmbo ũroigire, ndathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha ndige kũgocera kĩrathimo-inĩ oro kĩmwe. O kĩmwe tu. Rĩu hahũre andũ aya rĩu biũ. Hallelujah. Ĩ, mamake biũ, ndathima na kĩngĩ ndige kũgocera nĩ o kĩmwe tu. Ĩ. Ma Ngai ona nĩ nyongerera kĩrathimo ũmũthĩ. O kĩngĩ tu. Ngai aromũhe double portion. I was telling people yesterday atĩ Ngai witũ amahe double portion. Reke baruthi ngwĩre, nona mweri ũyũ wa 10, Kwanja kwanja nĩguo wĩtagwo na ũrore andũ arĩa othe maciarirwo mweri ũyũ wa 10. Awanyambura ũguo. Ah, Pastor Ngaruiya. By the way, Ti andũ birthday yaku na ya na ya Wanyambura nĩ ya mũthenya ũcio. Ĩkoragwo ya Kenyatta Day. Masujaa, we are sisi ni masujaa. Tũrathaka na That andũ is masujaa. interesting. That is interesting. And we are masujaa. Na Wanyambura arĩa rĩ, I salute you, kudos. Andũ othe akĩrĩa a Masujaa Day. Koguo birthday ciao nĩ mweri ũyũ, mũtikerigithie. Nĩ Tuesday. Nĩ mũthenya wa Tuesday. 20th October. Nĩ 20 gwakwa kwĩrĩ, nĩ Tuesday kana gwakwa kwĩrĩ? Thikũ ici aca Tuesday, Tuesday. should be on a Friday. Gwakwa gwĩ Friday. Gwakwa gwĩ Friday. Tondũ team building itũ ĩrambĩrĩria 19th. Ĩrĩke around 21 22. Actually 23, yeah. Uo mũndũ ũkenda kuona Wanyambura athiĩ team building. Aca. Ĩyo nĩ ya staffs. We mũtũngane nake Airbnb. Wanyambura rĩ. Nĩ arĩa angĩ mũrĩ Nairobi ĩ. Wona ndathiĩ Australia ndoka rĩu nĩguo ngabanga tũthiĩ onokorwo no Doha. Uma Australia ũke mũtware Doha. But let me assure you, my brother and my sister in Christ, wherever you are listening to listening us, listen, kĩrĩa ũrarũĩrĩrwo nĩ ruo rwa mwana, nĩ ruo rwa kĩoneki. Ndaigua ngĩra Disbata. By the way, ndiakwĩrire ndatwarĩra Rita safe rĩ, ndakorire na kagui. Kagui wekega kagui nĩ ũiguaga tũgui tũtongu. Rĩu kagui kau gatuĩka karathiĩ UK. Tiga itherũ. Ĩĩ, no nginya gakore mwene kuo. Gatingĩikara Kenya. What do you mean? Nĩ karathiĩ UK. Yani kagui gagũthiĩ mbere yaku kĩrĩa UK barothi? Karahirwo visa mbere yakwa ma. Na niĩ nĩ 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 wathiĩ airport ũgakora ngui cigĩũka. Imagine, yeah. Cikuĩtwo ciĩkago. Yeah. Ĩĩ. Mimi nimepatana na wazungu huko meta tweteire tũgui tũke hekagũi ndaneanĩirwo kuma kũ. Eh, okay. Gathiĩ mbere yakwa UK. My next destination, my third destination after Malaysia. After Malaysia. Nĩroka eh, Dubai, US, almost fifth. The fifth. UK nĩ fifth. Eh. Na hau nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai Eh. na Ngai wĩkaga maũndũ motige na matha. Kamũthũ koguo gũthiaga atĩa ndĩ? Nĩ ũngĩkaigua gwakinya handũ nĩ ũndũ wa kĩoneki gũtirĩ nguo cia Sunday best. Tene hĩndĩ ĩyo twekĩraga Sunday best, twekĩraga tondũ tũtirĩ barũthi. Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai gũtirĩ Sunday best thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Arĩ Jesũ. kĩwona. Ĩĩ gũtirĩ kĩndũ ndona. Tondũ rĩrĩ wacenjio kĩhunjio rĩ. Ĩĩ nĩ rĩrĩ rĩu nĩ harĩa tũnyararĩtwo tũkonekana ta twĩ nguo cia Sunday best. Kwĩ rĩmwe tũringaga mĩtambo-inĩ gũkũ na thuti na tai. Ah, we. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Eh, Gladys Maina ya rĩu harĩa baruthi ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. andũ a Ngai harĩa twakinya Nĩguo. nĩ Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũcerera, Ngai witũ arotuonekanĩra na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Wĩ mũrathime wa Ngai na ndoka gũkũhakikicĩra maũndũ maya matatũ ũtare kuma rĩu. Nona baruthi ũmake ũmũthĩ mweri cigana? Ũmũthĩ mweri ikũmi na kĩ? Mũmori 11. Ũmũthĩ mweri 11. Yes. Ndagũtarĩra tu just thikũ iria itigarĩtie cia mweri wa ikũmi. Yes. O kũndũ ũkuona irathimo no tũkorwo tũtitungatagĩra Ngai Na wa ũmenye waratha mweri waku wa birthday. Mweri wakwa wa birthday, and I decree thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Yes. atĩ andũ a Ngai no nginya rĩu tũrĩhũragĩrwo cioneki citũ na rĩrĩa kũrĩa tũrawĩre karangũ rĩngĩ kũrĩa tũrarĩraga nĩ kwarĩrĩrwo nĩ gũtheka tũrĩrĩkaga atĩa? Tũrĩthekaga. Nĩ gũtheka tũrĩthekaga. Harĩa nĩ twarĩkia kũmenya mbara thĩna nĩ ruo rwa mwana, nĩ ruo rwa kĩoneki. Kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkwarĩrĩrwo nginya hana na he andũ tũrereirwo mbũri cia gũtwara rũracio. Yeah. He mũndũ ũrerutĩire kũneana mbũri cia rũracio iga nĩ ũyũ ũguo. He mũndũ ĩranĩire mbũri cia rũracio naguo waigua nĩ twathi kũracia ũkauga gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩkinyanĩru. Koguo ũndũ ũcio ndatocokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai, tiga kwĩmena rĩngĩ, tiga kwĩmena. Nĩ ruo rwa kĩoneki kana nĩ ruo rwa mwana rũtũmĩte ũgere mbara icio ciothe, nĩ ruo rũtũmĩte wĩke maũndũ macio mothe. Ndũkemene, araramia kĩoneki gĩaku nake Ngai witũ akũrathime. Ndakwĩrwo mũthĩ mweri 11 ũtare kuma rĩu nginya mweri 31 mweri ũyũ, you'll see. Na tũgoka haha barũthi ngũririkanie kĩambĩrĩria kĩa November ngũrie ũtwandĩkĩre haha what God have done it upon your life. Barũthi nonire ibada gwitũ Sunday tũgĩcokia nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa wahingũrirwo maitho na andũ aingĩ magĩcokerio angĩkorwo nginya ahingũra mwanake ũcio maitho na to ũcio tondũ gwitũ kũhingũkĩte mũbĩa jama mũthuri wĩtagwo mũbĩa na rĩu tũraria nawe nĩ ndereba wa Lebo e barabara agĩkua. Na mwanake ũyũ warutaga ũira Sunday, Ngai arĩkia kũmũhingũra maitho tondũ God is a miracle working God. Na angĩkorwo Ngai ũcio no ahote kũhingũra andũ acio maitho, no ahote gũgũthakarĩria mũtũrĩre, no ahote gũgwĩkĩra maũndũ manene, na no nginya kũgĩe na ũira na guoko kwa Ngai kuonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe nĩgetha Ngai egocithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũranjĩrire. Andũ aingĩ nĩ marĩrĩte magacaya na magacakaya, no kĩrĩa kĩramarĩria nĩ ruo rwa mwana. Amwe marenda kũgĩa mawĩra kana marenda kũgĩa mwana na ihiko na mĩtũrĩre, angĩ nĩ gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. No gatũrũme ka ũthingu, we watemeire Joseph njĩra, nĩ ũkũmatemera njĩra Mwathani. Kuma mweri ĩno mũthenya wa mũthĩ mweri 11 nginya mũico mweri 31 nĩ thikũ 20. Oh God, I decree double portion, I decree the blessings of God. Nĩ ndarekereirie irathimo cia Ngai iria itamagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Kĩroneki kĩu ũrĩa kĩratũma ũhũrwo mbara, kĩoneki kĩu kĩratũma ũthiĩrwo kũrĩ aganga na gwĩthũ, kĩoneki kĩu kĩratũma ũbangĩrwo maũru, kĩrociarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria Ngai. Grace ya irathimo cia Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai, ndũkũrĩra rĩngĩ. Kũrĩa ũrarĩraga kuma ũmũthĩ, reke gĩkeno kĩa Ngai kĩiganĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ wĩ mũrathime. Nĩ ruo rwa mwana rũtũmĩte ũgererio mbara icio ciothe, nĩ ruo rwa kĩoneki, na tondũ nĩ warĩkia kũmenya ũmũthĩ, reke thũ ciaku kuma ũmũthĩ, ta ũrĩa Bibilia yugĩte thĩinĩ wa Mika 7:18, thũ citũ mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ gĩa gũtũkenerera, nĩ tondũ rĩrĩa tũgwĩte nĩ tũĩ no tũrĩrũgama. Ona rĩu twĩ nduma-inĩ, Ngai no arĩtuĩka ũtheri. Gĩkĩoneki gĩkĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũkĩhingia. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ mathire kwĩra aciari ao nĩ makwĩgũrĩra mĩgũnda, nĩ magwaka, nĩ magwĩka kũhika, aciari ao makĩgĩa kĩgarie nao. No ndakũrathĩra kuma rĩu mweri 11 nginya mweri 31, nĩ thikũ 20, I decree the grace of God upon your life. We are serving a miracle working God. You may receive your miracle. You may receive your miracle. Ona yagĩa na opposition, nĩ ũkũmenya ũrapingwo tondũ wĩna kĩoneki, ũrapingwo tondũ kwĩna rũciũ rwaku, ũrapingwo tondũ o nĩ moĩ harĩa ũngĩambarara. We no wage gũtaũkwo harĩa ũkinyĩte, no nĩ mataũkĩtwo he gĩkĩro ũthiĩte. Ngai arokũgitĩra na akũrigicĩrie na agwĩke maũndũ mega na akũgirie maithori, nawe ũrairaihie kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndona nginya nĩ wagũra thaa ĩngĩ nĩ kwaramia kĩoneki. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Puroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia, nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũrĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwĩ arĩa me nja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.